na ningĩ ta maraikanĩirie ciugo. Hĩndĩ kũrarĩ na mathiko kũrĩa Gatũndũ, Uhuru wa Kenyatta nĩ arerire andũ aya ethĩ Gen Z moimire na marũĩrĩre haki yao. Nake President William Ruto aracokia mĩario ĩyo, aroiga tiga gũcũgĩra yuthi, tiga gũcocera andũ ethĩ, amu warĩ kuo na wabatio mathondekere mawĩra. Andũ ethĩ kĩrĩa marenda ti gũcocerwo, andũ ethĩ kĩrĩa marenda nĩ monio ha kũroka. Ũguo rĩu gũgakĩonekana ta matara kĩrĩ na wĩiguano ũrĩa ũrakĩragwo atĩ magĩrĩa naguo hĩndĩ ĩrĩa magĩcemanĩtie kũrĩa Gatũndũ itũũra rĩgwĩtwo Ishaweri. Ũndũ ũcio ũngĩ ũreyumĩria nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩyumĩrĩte na gĩkauga atĩ nĩ mũhuhu, nĩ mehemehe, nĩ ndeto itarĩ na kĩene cia atĩ nĩ kũrĩ na wĩiguano wa kĩũteti gatagatĩ ga President William Ruto na kĩama kĩa Jubilee kana na Uhuru wa Kenyatta. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ningĩ naguo mũthenya ira nĩtũronire gũgĩtuĩka atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ agĩte na ũrĩa akanyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2027 na nĩwe Fred Matiang'i. Ndeto icio ingĩ o cia ũtetire karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ndeto cia kũhĩtithio mũthenya wa ira gwa President Donald Trump wa kũrĩa Amerika. Niwe president rĩu wa 47 no nĩ gũcoka tondũ wa gũthurwo rĩngĩ, ũndũ ũtarĩ wonekana kwa mĩaka mĩingĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũndũ athurĩtwo rĩa mbere akagwa, rĩu ningĩ akathurwo rĩa kerĩ agacoka. Nĩwe ũyũ mũrona haha mbica-inĩ akĩhĩtithio Hawaii gũkũ no kũrĩa kwa kũrakĩrĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Arahĩtithirio nĩ jaji mũnene wa Amerika ũretwo John Roberts, no ũyũ ũrona ũmũnyitĩire Bible wĩkĩrĩte ngũbia njirũ nĩ mũtumia wake ũretwo Melania Trump. Hena maũndũ marĩa Donald Trump araugire gwĩka ona ihenya mũno. Nĩ araugire wa mbere we egũtambũra atĩ thĩinĩ wa thĩ kũrĩ mũndũrũme na mũtumia, gũtirĩ mũndũ ũngĩ egũtambũra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ egũtambũra kũrĩa Amerika tiga mũndũrũme na mũtumia. Gũtikoragwo na mũndũ wa gatatũ. Ngai ombire mũndũrũme na akĩũmba mũtumia. Ũguo nĩguo Donald Trump araugire ndoĩ mũndũ ũngĩ tiga mũndũrũme na mũtumia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ akũrutũrũra kuma Amerika mamilioni ma andũ arĩa marĩ kũu matarĩ na maratathi. Mũndũ wa Amerika na ndarĩ maratathi kana ingĩrire na njĩra ĩtagĩrĩire, mũndũ ũcio eharĩrie kũhũndũrwo na gũcokio kwao. Nĩ araugire nĩ ekũrũa mbara nene mũno, nĩ ekũng'ethanĩra na thũ cia kĩũteti cia bũrũri wa Amerika na agarũre bũrũri wa Amerika aucokerie riri waguo na ũtuĩke bũrũri ũkwendeka thĩinĩ wa thĩ. Icio nĩ ndeto cia kuma kũrĩ Amerika. Donald Trump akĩwahĩtithio mũthenya wa ira, nĩcio ngathĩti ya Daily Nation yatwĩkĩrĩra. Tuikie ritho ngathĩti ya The Standard ona njĩra nguhĩ mũno. Return of Sycophants. Return of Sycophants. Korwo Benjamin Wangari nĩ akinyĩte, ningĩamũria Sycophants nĩa, no tareke ndore dictionary ĩranjĩra Sycophants nĩa. Sycophants, a person who acts obsequiously towards someone important in order to gain advantage. Nĩ mũndũ ũkoragwo na ũhinga nĩgetha agunĩke, nĩgetha egune we mwene, akahũthĩra ũhinga. Rĩu tũrakĩrwo kwĩna hinga icokete, kwĩna atongoria marĩ na ũhinga mũru mũno, mararia mĩario ya ũhinga nĩgetha magunĩke, mone kĩrĩa mangĩgunĩka nakĩo. Hinga ĩmwe nĩ Homa Bay Town MP Peter Kaluma. Hinga ĩyo ĩngĩ nĩ William Kamket, mũmbunge wa Tiati, ũgĩthikĩrĩria mĩario yao nĩ kũigua ĩno hinga mũingĩ. Ũcio ũngĩ nĩ Junet Mohammed wa kuma kũrĩa Suna East na John Waluke wa Sirisia. Acio ana kũratuĩka nĩo matongoretie kwaya ya ũhinga kana kwaya ya hinga, Sycophants. No nĩ harĩ mũmbunge ũretwo Peter Salasia wa kũrĩa Mumias East, ũrĩa mũthenya wa ira ũrerire President nyandĩka wĩra wa gũgũtaraga ngwĩrage ma. Tondũ President ũthiũrũrũkĩrio na andũ marakũhenia, andũ marakwĩra tu o ũrĩa ũrenda kũigua. Andũ a President maroka magakũhenia atĩ SHA nĩraruta wĩra, SHA ndĩraruta wĩra. President andũ maroka makũhenia atĩ mũbango wa gĩthomo kĩa university nĩ mwega nĩ ũraruta wĩra, ndũraruta wĩra nĩ kũhenio ũrahenio. President nĩ njũĩ atĩ wĩna ngoro ya gũteithia bũrũri ũyũ na nĩ wendete bũrũri wa Kenya, no andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie mũnene matirenda gũkwĩra ma, matirenda ũmenye ma, marenda o gũkũhenia. Ũguo President andĩka wĩra Peter Salasia, mũmbunge wa Mumias East, akwĩrage ma agũtarage. Arerire President hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kũrĩa mwena wa Kakamega, kũrĩa President arathiĩ na mbere na icera rĩake rĩa thikũ 5 mwena ũcio wa ithũĩro rĩa bũrũri. Ndeto icio ingĩgerekia na ngathĩti ĩno nĩ atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩandĩka wĩra thigari 10,000.
thigari 10,000 nĩ gũkorwo ikiandĩkwo arĩ rita rĩa mbere kwa mĩaka 3. Thirikari nĩ iretha mbeca nĩgetha twandĩkĩre anake na airĩtu aitũ marĩ ta maabitha a borithi andũ megũkinya 10,000. Gũkinyia hau icio ngĩ nĩtũkũmuramura cithirane twĩna Benjamin Wangari wa Inooro FM, na mũroreri ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra gũkũ kwa Inooro TV tabarĩra ino ya Inooro rũcinĩ ndũrĩ mũhingĩrĩrie, o rĩngĩ njokere namba itũ ya SMS nĩ 22488, na ya Kawaru ĩna Gaceru Y Plus no ũmĩhũthĩre onayo ũtwĩre o kaũndũ karĩa ũngĩkorwo wĩnako. Ithaa rĩa kerĩ tũkorwo na Terry kuma gwa kambuni ya Dhahabu Lands Limited agĩtwĩra mĩgũnda mĩega ĩkũ, na ithaa rĩa gũtiriha tũrĩthiĩ Kanyanya-inĩ kũrĩa mũigua kwainĩirwo nĩ Mũcaimo wa Njeri ũthoni wa Kanyanya-inĩ, tũcemanie na MCA wakuo gwĩtwo Grace City. Harĩa hothe ũrĩ, good morning. Mohoro ma thinacara cia rũcinĩ. Mwĩrĩ wa mũhũranĩri wa ihoto cia mũndũ mwena wa Moro Richard Otieno ũrĩa woragirwo kũrĩ mũthĩ wa Jumamothi ũtukũ nĩ ũthamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya Kericho arĩ kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa yumĩririe mũthenya wa Kiumia, kũrĩa arũrũngani marahobanĩrie mocarĩ ya Warubaga na kũruta mwĩrĩ ũcio wa Otieno. Na arĩ mũthenya wa gatatũ kuma Richard Otieno oragwo nĩ andũ matoĩkaine, andũ a famĩlĩ yake nĩ marauga atĩ matiganĩire na ũtuĩria wa gĩko kĩu, kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ maabitha a ũtuĩria marĩ marakinya harĩa ngero ĩno yagĩrĩirwo, rĩu makĩũria kĩhoto kĩa mwendwa wao gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Mwĩrĩ ũcio wa Richard Otieno ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya Kericho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Kiumia, thutha waguo kũhithũkio nĩ maabitha a borithi ũhithĩtwo gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena wa Moro nĩ arũrũngani arĩa marahobanĩirie nyũmba ya kũiga akuo ya Elbagon na kuma naguo mũthĩ wa Kiumia rũcinĩ. Ũkinyeria mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ wa Kiumia, mwĩrĩ ũcio ndũramenyekanĩte kũrĩa ũrarĩ thutha waguo kũhithwo, ĩndĩ maabitha a Moro maretia ũteithio kuma kũrĩ maabitha a borithi a Naikuru arĩa marokire na ngui cia kũnungĩra, harĩa ũrakorirwo ũhithĩtwo na hau ũratwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Kericho. Mwena-inĩ wao andũ a famĩlĩ matongoretio nĩ wakiri wao Linda wa Maitha maugĩte gũtirĩ riboti o yothe mamũkĩrĩte ĩgiĩ ũtuĩria kuma kũrĩ maabitha a borithi. Yes, my late client has been receiving threats and some of them were even screenshots and the screenshots are out in the public with specific names of individuals who had threatened him. And yesterday we took that circumstantial evidence, very strong circumstantial evidence to the DCI's office, and unfortunately none of those people has been arrested and none of them has been summoned. Kwa sasa tuombolezi, kwa sasa tunadai mtoto wetu wako wapi. And the second thing wenye naomba ni justice kwa Richie. Na siombi justice kwa Richie because he's my brother. He is gone and he is gone forever. Na tumeumia na tumeumia. Nake mutumia wa Otieno augĩte mũthuriwe nĩ arakoretwo akĩamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ ngũrani harĩa arakoretwo amwĩra mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Na rĩu tutionete progress o yothe, tũtiĩrĩtwo kana kũrĩ andũ manyitetwo, tutionete andũ mokĩte hau oragĩirwo marore nĩ atĩ hahana kana magere gwĩka ũthuthuria, gũtirĩ ũndũ twĩrĩtwo gũkinyanĩria nginya thaa ici. Nĩ ngenda kĩhoto gĩake aheo kĩhoto kĩrĩa gĩake. Richard ararĩ mũhari-inĩ wa mbere kũruta thirikari mahĩtia hamwe na ũtongoria wa Moro, harĩa thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ aragĩte na igweta inene mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Atongoria a kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ KUSO
nĩ mekĩrĩte mũkonde kwambĩrĩria kwa mũgomo wa arigitani guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ wa mweri 20 nĩ kuga nĩ thaa thita cia hwaĩ. Marauga ona thengia wa kwaranĩria na kanjũ ya magavana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na makahĩtũkia mekĩrwo mũbango-inĩ wa SHA, ũndũ ũyũ ndũrĩ ũrekĩka. No na gũkĩrĩ ũguo kanjũ ya magavana na ministry ya kĩgĩna nĩ maramoria magĩe na wetereri nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Wangũi wa Mwangi ũkana tia hande tũhende tũici wega. Kwambĩrĩria ũtukũ wa thaa thita cia ũtukũ wa tarĩki 19 rĩrĩa thikũ 14 iria kĩama kĩa arigitani KUKO kĩaheanĩte cianũtuthi yao kũgomera wĩra gũthira, rĩu atongoria a kĩama gĩkĩ nĩ mateterithĩrie atĩ mũgomo ũyũ nĩ wambĩrĩirie. Mũgomo ũrĩa tũrabangĩte kwanjia ũmũthĩ nĩ twanjĩrĩirie kuma mũthenya ũyũ rĩrĩa wanjirie thutha wa thaa thita cia ũtukũ, na tũtirĩ mũgomo-inĩ tondũ nĩ tũrenda twĩ mũgomo-inĩ tondũ nĩ tũtindĩkĩtwo nginya tũgakinya hau. Mateta mao manene nĩ gũtigwo nja ya mũbango wa ũrigiti wa SHA, ũndũ matangĩhota kũhĩtũkĩria arwaru kũrigitwo, makiuga kou nĩ kũmathutũkania na nĩ mũgarũ na watho. Mkutano wetu leo na waziri tumemhakikishia kwamba sisi tuko available kurudi kazini iwapo watakuwa wametimiza sheria vile ambavyo inavyowahitaji. Kuhakikisha ya kwamba zile hospitali zote ambazo zimekuwa registered na clinical officers cancelled zinakuwa empanel. Mĩcemanio ĩrĩa magĩte nayo na kanjũ ya magavana hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩkĩtie kũhĩtũkio mekĩrwo mũbango-inĩ wa SHA, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrekĩka, no kanjũ ya magavana nĩ ĩrahoya magĩe na wetereri. Social Health Authority shall empanel and contract facilities and practitioners pursuant to section 33(2) as read with section 31(3) of the Social Health Insurance Act and regulations, meaning that clinical officers will be directly empaneled through the registered regulatory body and not through any other regulatory body. We call upon the Kenya Union of Clinical Officers to call off the ongoing strike. We had already started implementing those resolutions, but we were notified that the clinical officers are on strike, and that's why we had to come back here so that we agree, and we were affirming that this will be implemented. Turenda maundu mekike na tuone mwena-inĩ wa SHA no nginya tuone andũ aitũ system nĩ metĩkĩrĩtie kũruta wĩra nĩgetha tũcoke. Arigitani aya no marenda maũndũ ma ũiguano wao wa gũcoka wĩra mwaka mũthiru mahingio marĩa nĩ hamwe na kwambatio ikĩro cia wĩra na kũheo insurance ya ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thegi Wangũi wa Mwangi, riboti yaku nĩ kwamba gũtũhe ihomoka rĩa mbere mohoro-inĩ ma Inooro rũcinĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tabarĩra ĩno no ĩrathiĩ na mbere, ngĩcokereria nĩ mohoro mangĩ maingĩ. Nĩ ũcio nĩ ndacoka na mohoro. Rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a kũndũ kũingĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmĩte ciũria nyingĩ ciumbũke makĩria igũrũ rĩa kana gwĩ kũndũ mũtaratara ũyũ ũraruta wĩra. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ aingĩ maiyũkĩtie rĩtana rĩa kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ wa SHA thutha wa kuona ũrĩa ũteithĩrĩirie andũ karũndo na njĩra ya kũmarĩhĩra makiri ma mbeca thibitarĩ-inĩ arĩa nginya ũrakora nĩ marabangĩte harambĩ magatigana nacio thutha wa kwaũrwo mũrigo wa mathirĩ ma thibitarĩ. Waũrũ wa Nyambura nĩ acereirie arwaru aya mĩena ya Kĩroe, Ngarariga na kũrĩa Mũrĩngĩti Limuru, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Rĩrĩa agũthirwo nĩ ngari barabara-inĩ ya kuma Chungamali gũthiĩ Ndeia, Njenga wa Mwangi ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi oĩ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia makĩria thutha wa kunĩka ihĩndĩ rĩa njohero rĩrĩa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Ng'othi kaunti-inĩ ya Nyandarua etagio ciringi 400. Niĩ ndamakire ngĩona rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wathũka. Niĩ nĩ ndonja tondũ ndarigirwo 400 cikuma kũ. Ndahũrĩra aciari akwa rĩ, onao mamakire biũ makĩrigwo mbeca icio cingiuma kũ. Rĩu in process makĩambĩrĩria gũbanga kaharambĩ. Nĩ ndamakaga bado ngona rĩu mũthuri wakwa nja rĩ, na nona twana ũrĩa tũigana rĩ, nĩ tũnini rĩ, ona mũtũrĩre witũ ta waharagana.
na riu muturire ni ukurituha kwanza hari nie riu tondu nie ni gukorwo hana ta nguite murigo ucio wothe. Njengaro iga ati ndeyandikithitie mubango-ini wa SHA no arigitani thibitari-ini wa Ngothi makimutara uria agiriire gwika. Erirwo eyandikithie orio rungu rwa mubango uyu na akaunti-ini yake aihurie marihi ma mwaka umwe. Ithabu riake ria mwaka riokaga ciringi 6,000 na ariha SHA yake ikiambiriria kuruta wira na ikimurihira ciringi 336,000 agitigwo na murigo wa kwirihira o ciringi 70,000. Kihuria SHA no tuihuragio na guo tono twakigua gukwikirwo ndiraruta wira bantu kihuria ndonaga mbia iria tatu kuihuria na cicoke ciurire tuihurie bahati njega gwituika ni etikira magigikoma thibitarĩ na agithondekwo riu icio ciatigarĩte 70 gũkũ mũciĩ tukĩhothania ũguo ũndũ wa wendi mwega kĩrĩa nakĩo tũgĩkĩhothania tũgĩgĩciona na akiuma thibitarĩ. No rĩu nĩ ndikavĩte ona mĩtĩ manjĩrire ndĩmĩige thĩ tondũ kũgũrũ rĩu nĩ kwega. Ũrona tũngĩcokereria wĩra rĩ? Rĩu ndigĩtie o mweri ũmwe noguo ngũikara gũkũ njokereria wĩra. Harĩ Wangari wa Nyaga na famĩlĩ yake, SHA yamaheire kĩheo gĩa Christmas na mwaka mwerũ. Makoretwo makwĩrwo nĩ mwanake wao ũrĩa watigĩte thirĩ wa ciringi 800,000 iria mahotheirwo nĩ andũ a Ngarariga. Wangari acokire akĩrwara mũrimũ wa higo mweri-inĩ wa 11 na agĩkoma thibitarĩ-inĩ wa Nazareth kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2 ũrĩa matigĩirwo thirĩ wa ciringi 168 na marigagwo rũthiomi rũrĩa mekũhũthĩra kũrĩa andũ a Ngarariga mamakũre irima-inĩ rĩrĩ o rĩngĩ ĩndĩ magĩtarwo meyandĩkithie na SHA na marĩhe maruta ma mwaka mũgima. Nĩ kũrĩa twakomete nao na nĩ mokaga na makarĩhĩrwo nĩo. No niĩ system yakwa niyo yathia ikagĩa delay ũguo ngagĩkorwo ndĩrĩ ona nganja no tondũ acio angĩ nĩ makĩrĩhagĩrwo ngakĩona nĩ ĩrarĩha ngagĩtĩkia mũthenya wakwa nĩ Ngai ũgũka na atuĩke wa kũkinyanĩria na agĩkinyanĩria na ngĩrĩhĩrwo. Andũ arĩa makoretwo makĩhinga SHA no njuge na mareka ũru tondũ SHA nĩ ĩrarĩhĩra andũ na nĩ ĩrĩhagĩire andũ tukamenya andũ arĩa ĩrĩhĩire ũguo SHA andũ maregister SHA na matige itherũ nayo nĩ ĩrarĩhĩra andũ thibitarĩ. Teresia Wanjirũ nĩ eyandĩkithĩtie na SHA o tene no ndakoretwo akĩrĩha maruta make ma o mweri. Akoretwo na thĩna wa iru kwa ihinda iraya na rĩrĩa ndagĩtarĩ a thibitarĩ wa Tigo nĩ mamwĩrire atĩ nĩ arabatara gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa Jumuiya etirio ciringi 336,000. Munyaka wake nĩ atĩ akoragwo arĩ ithabu-inĩ rĩa andũ akũrũ na erirwo arĩhe ciringi 3,200 tu iria ciamũkũrithirie kuma thirĩ-inĩ wa ciringi 336,000. Ingĩkiuga tene nĩ ama na nĩ ĩratũma rĩu nĩ ama nyona ndĩraumire kũ thibitarĩ ngiugaga atĩrĩrĩ nĩ ama. Koguo mũndũ yandĩkithie tondũ nĩ ĩrathondekana. Ona mũndũ hihi ũngĩkĩnyona ũrĩa ndĩrahanaga to nginya kũgũrũ kũrarĩ kũgonyoku rĩ rĩrĩa ũkĩona nĩ ama tondũ ngĩrĩ mũthondeke na mbeca icio ciothe. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa magũmĩire mũbango mũgima mwerũ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ harĩ ona ũhotani wandĩkithĩtio ona gũtuĩka arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ manyitĩrĩire atĩ no gũkorwo na umithio ona makĩria, thirikari ĩngĩtwarithia na mbere mũtaratara wa gũtarĩria a Kenya umithio ũrĩa ũngiumana na mũbango mũgima wa Taifa Care. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũrengeti, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengiũ mũno Wawerũ wa Nyambura. Riboti yaku nĩyo yatiria mohoro maya ma Inooro rũcinĩ mathaa-inĩ maya ma thinacara. Mohoro mangĩ mwĩroreri nĩ thaa 5 cia rũcinĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya uge waku. Reke njikie maitho gũkũ kwa ndũmĩrĩri thome ndũmĩrĩri cigana ũna thutha ũcio nyamũkĩre Benjamin Wangari wa Inooro FM nĩgetha tũkĩmũramũre magathĩti. Jimmy Kĩrũhĩ nĩ watũgeithia rũcinĩ nĩ twageithĩka. Ũratuga atĩ we no ũrakua ballast twake bũrũri. Ruta wĩra waku wega Jimmy Kĩrũhĩ, hau he ballast nĩho harĩ na umithio, hau niho twana tũkuona gĩa kũrĩa.
Mr. Shege wa kuma Gĩbage Secondary School ni ageithania rucini amukira igethi cia Mr. Shege wa Gĩbage Secondary School ndanakĩnjĩra Gĩbage Secondary mwena ũrĩkũ. Iyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ gwĩtwo Irongo wa Koge thengio nĩ ndakuona we live in a time where intelligent people are being silenced so that stupid people won't be offended. Iyo nĩ ndũmĩrĩri yaku Jehova tũiguĩre tha nĩguo Irongo wa Koge arĩ itũra rĩa Kosovo Mathare aroiga rũcinĩ. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ yauma kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma ndĩmũnanagia Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma aroiga nĩ mũkenu rũcinĩ ageithĩrio mũgũre wa Kĩnyũmũ wĩ kũrĩa mwena wa US na mũgũre tatwĩre harĩa ũraikarĩte mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa Donald Trump arehĩtithagio tondũ tũragwethire twĩ gũkũ tũreroragĩra twĩ gũkũ nĩ tũrethanaga na inyuĩ andũ arĩa mwĩ US aitũ tũkĩona harĩa mũraikarĩte na mũgũre ndĩgũgwetha na maithoi tuna Kĩnyũmũ tũtirakuonaga hihi ũraikarĩte ha mũthuri ũgwĩtwo Gilbis kana George Wainaina na mũtumia waku Josephine mũndũ ũgwĩtwo Wang'ondu mũraikarĩte ha Jobiso mũraikarĩte ha Trump akĩhĩtithio tondũ maitho maitũ mararĩ TV-inĩ tũkĩrorera tuone kana nĩ tũgũkĩmuona. Mũndũ ũgwĩtwo Mũchai wa Kĩmani thengio mũno ũraigua we rĩu nĩ ũkũregister SHA tondũ ũhoro ũcio twareherwo nĩ Waweru wa Nyambura nĩ watũma ũcenjie mwĩcirĩria waku igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ wa SHA. Thengio Mũchai wa Kĩmani ũrauga rũcinĩ rũrũ ũraroka gũthiĩ kwĩyandĩkithia kũrĩa gwa SHA na no njũrie andũ a SHA wona tuoka kwĩyandĩkithia mũgeka na ihenya mũgatũhĩka raini gathonga ona ihenya amu ona niĩ nĩ njiguagĩte SHA nĩ ĩraruta wĩra ngwĩciria mũndũ ũtarĩ ũreyandĩkithia nĩwe ũrauga ndĩraruta wĩra no mũndũ wĩyandĩkithĩtie na mũndũ koretwo na mũrwaru kana we mwenyewe akarwara wathiĩ thibitarĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra rekei tũtige kũhũra ũndũ mwega na inyuĩ andũ a SHA tuoka kũregister mũgatũhĩka nĩgetha ũndũ ũyũ ũthiĩ oro na ihenya. Thengio Mũchai wa Kĩmani ũrauga rũcinĩ rũrũ ũraroka kwĩyandĩkithia ũguo nĩguo gũkwendwo. Mũndũ gwĩtwo Karanja wa Golf arĩ kũrĩa Mega Golf Club thengio Karanja witũ ũranjĩra nĩ ũkwenda kũgeithĩrio ithe na nyina wa Timo oro hamwe na nyina wa Muthoni mekwa wa Nyori thathi-inĩ mageithĩke mũno mekwa wa Nyori thathi-inĩ thengio Karanja wa Golf kũrĩa mwena wa Mega. Message ĩyo ĩngĩ yauma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Kĩng'ori wa Gĩakanja thengio mũno Kĩng'ori wa Gĩakanja asante sana. Aya Keva Evans uri kamwangi urauga yes system ya SHA nĩ thondekwo yagĩre biũ nĩgetha nganja ithire na reke ndĩmwĩre ĩno yathondekwo yagĩre ta ĩno taifa kĩa ũhoro ũyũ wagĩrwa wona wagĩrĩra no nyite wega ngwĩciria ona ithuĩ nĩ tũgakena mũthenya ũmwe. Mr. Jagon noguo arauga truly I say SHA is working very well. I have witnessed several patients benefiting from SHA. Ũndũ mwega tũkauga nĩ mwega period nĩguo Mr. Jagon oiga na nĩngwĩtĩkania nawe ũndũ mwega wekĩka tũkawanĩrĩra na tũkaũkenerera naguo ũrĩa mũũru tũkaugĩrĩria na twaugĩrĩria arĩa mabatie kũrekebisha makarekebisha. So far andũ arĩa mwĩ thirikari-inĩ reke ndĩmwĩre rũcinĩ kũratuĩka SHA nĩ ĩrathiĩ wega nĩ yongererwo mandacũ makĩria andũ mathiĩ kũregister raini ĩgathonga na ihenya andũ aingĩ marauga marathiĩ thibitarĩ na makagunĩka. Kumbe twahũraga kĩndũ handũ ha tweterere gĩbango na kĩagĩre. Hosana wa Kutus ũranjĩra kũgeithĩria Njoroge wa Gĩthĩnji mũno harĩa hothe Njoroge ũrĩ nĩ wageithio nĩ Hosana wa kũrĩa Kutus. Thiga wa Mũnunga onake no arakũgeithia na kũria kai wahetwo rũtha rwa thikũ cigana nĩ wakwa nĩ ũgacokia niĩ ndingĩcokia ũhoro wa rũtha rwa Njoroge reke agĩcokerie ũhoro wa rũtha rwake o kahaha mũkamũria ona gũtuĩka kaĩruo rũtha rũu ciumia ithano niĩ ndathire igĩrĩrĩrwo njoke. Rose Waithaka kuma Ndonyo Shege kũrĩa Gatanga geithĩka mũno unasema salimia Benjamin wa Gari sana na arehoka atĩ kajamu gatina kũhahũra ta mũthenya wa ira nĩ agũtwĩra kana mũthĩ kuma jam kana gũtiuma. Mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Bindani ũrĩ Gacarage Kĩnyona ũranjĩra wĩ sawa Gacarage Kĩnyona nĩkuo tũgathiĩ mathiko rũciũ ma mũndũ gwĩtwo Baba wa Mauso Gacarage Kĩmani kwanyu nĩ Gacarage ĩno ya Kĩnyona kũrĩa tũgoka mathiko rũciũ kana nĩ mwena ũrĩkũ rũciũ nĩ tũgathiĩ kũrĩa Gacarage Goe kũhurukia Henry Mũhoro wa Kĩmani baba wa my friend ũgwĩtwo Kĩmani Mauso mũthenya wa rũciũ. Ngethi cia gũtiriha
ni Reverend Wahome wa kanitha wa AIPCA arauga good morning. Arajira Kamau salimika. Asante, nimesalimika. Already I'm registered na SHA na imenisaidia. Salimia mheshimiwa wa Mobi sana na salimia bibi yake mheshimiwa Betty Sawa na andothe ya kanitha wa AIPCA. Geithicho ndiracithoma ta uria cioka thiini wa studio. Benjamin Wagare kuma Inoro FM, karibu sana. Ukoka hora muthurine kwengea uguo ukite umureketwo ni kamera ciothe nginya ruo totia niguo. God is good all the time, and all the time God is good. Ngai ni mwega hindi ciothe, na hindi ciothe Ngai ni mwega. Amona nituonete mawiko make. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati. Mungu ni mwema na vivyo ndivyo ilivyo. Ngoigete undu cio woka ngwire ariwe tondu aya twina studio ndimeraga uguo magakira makagira ati tondu matie na microphone tondu matie microphone riu gatigo ngugande yo ika riu ngugete umuthi gukira na God is good ginya urioka ni ndoka ni ndakinyana ndi na uru na mundu cio gucokagira ati aga uhoro wa jamu ri mundu ndakuririkana maundu maria mahituku amu matuteithagia kuona marucio na ndakiri na uru na ni akiona ni ati ni ndoka ni woka ni wakinya Ngai ni akurehe na ni wega. Hi kaundu ndirathomire mundu angithoma ni atiriri ungikora kajamu handu tiga guthi gucaria njirengi niguo acarie ngi ni ugucoka na thutha thurumirira ro iyo one nego kwamuka wanjia gucoka na guku na guku ri ni uguthinika rumirira ro iyo. Oh yes, na nikwenda njire Rose kuria gatanga atiriri kaundu ndirathomaga hwai handu ati uturo ri ni ruwi rwa mahinda mathereraga akiri niguo himberia ihinda riri wi muoyo ndukanyite ruthia ni undu wa ira aca ira ritigakomakie ndwakiona ciugo ni iraria one aya ndukanyite ruthia ni undu wa maundu maira mau ni marahitokire ona kana ugie na wagagu ni undu wa maundu ma rucio toyi akiri niguo ndukekira stress ni undu wa 2027 agikorwo ni wathugumaga riri wi munini ri umuthi undu ngikara na kieha ati wacemana ndukaga atiriri ri munini ndathugumaga riri one ati ru tinde unyitete ruthia ukaremagwo ni kwaria mbere ya andu wathugumaga hindi iyo na kwari ona itumi cia guo one ninge ndukekire kihate wakura ni ugathugumaga uri utakwira ucio rwa Ngai rucio ri rwiragwo atiriri ni rwega gukira umuthi amuna ndoruonete neguo uguo uturo ni ta ruwi ruthereraga nona mai mangitherera kuria ndimu ni kuri ruwi rwitagwo mau mai mangitherera mau mathiana githumo neguo ni matherera ni maeka atia ni matherera ungicoka undu ungi makora niho werirwo atiriri matari makure makuhitukaga ugitua irutu tene twanyuaga na irutu nigu ugithie gutua irutu ri matigitukire tondu ti maku akiri niguo enu tene wangari twanyua mai maru direct na mari na shamori utari wona bio ni mai mamuferethiri matiri magesha matamana ndangwa maru watagia mai ruyo kanyua ukaigua wega korokoro kwina kariu ai na ni kwina kiruru kia muthemba uranyua mai one ugacoka ugaikia maguru mai-ini ni tutia kona iratu ugaikia maguru ku mai ukaigua wega na tutingenyita ruthia tutiare iratu ati tutiare iratu tena rutu nyita akuna ku ne twaimire no njui cia thikũ ici mandu ngenyua mai reke ngwire kwaja ta cia guku Nairobi waigua ukiroti ni kuratherio ri ni gicoro ungithie hau ruini ucimba cimbe hanini ri miberethi ya cioro yothe igereire hau yona indo ingi njuru cikagio ku na ndige ucikagio nia no uyu utari thana ruwi ndakwira onaga ruwi tu na ni rwa Ngai agaikia giko agaitirira giko ku ndakwira ona ni ngucaragia ritwa riegega ai no ciana ni citetwo ruini ruwi ciana ikio ku yona indo ingi andu mahuthiraga marikia nacio magacite ku ugakora ni kiundu gichongi others karibu sana asante na ugithoma message igire ndugakirie ri njetekiria ngeithie riri ngeithie shosho wako na guka wako mendete Inoro muno uhoro ucio uri kunginyira wa shosho wako na guka wako makokuria YouTube ni mendete muno nginya tukimuramura magatheti ni maratumire ngeithire kana ni ndimacokerie ngeithi akiri niguo na ndimere ona ni ndimukenu na ni mathondekaga comedy njega muno muno thekaga muno mekwa maragio ta maito na baba ni ta coco na guka atari tone ndegura mena thina wa tawari
Cucu wakwa arona na tawa uyu wa gwikirwo maguta tawa na arathĩnĩka mũno nĩ ngũmwethera matawa onakwa nĩ macora ndĩmũhe merĩ agĩtigage kuona na kanyitĩra kau nĩ kaũndũ kega. Mwarĩ wa mwarĩ nĩ aramũgia ũretwa Wanjirũ nĩ aramũgia ndaramũtwara wega egũtũmwo maguta tawa agoka na gacuba ga kanuthu ndikuga nĩ kanuthu nĩ gatũ atĩrĩ nĩ wageithio rĩrĩ nĩ mũkũri manjĩra ngeithĩrie Kamau mũno Nyandarũa marĩ thayũ na tondũ wanjĩra ndikambe gũkĩria haha ũguo ngwĩre wa Rispa eho nĩ yakũgeithĩka mũno ongerera ingĩ ithatũ wanjĩra nyongera ingĩ ithatũ rĩ ndigũcoka ngwĩre atĩ Isaac Ngũgĩ nake nĩ akũgeithia mũno ndageithĩka na uga tũgeithie Njoroge wa Gĩthĩnji na Reverend Gwandarũ rĩ nĩguo na mũthuri tũtumĩte ndũgũ mũno ndikanage tũragũka nĩ ndĩramũkorire kana nĩ ndĩrokire nake Jeremy Damaris atũraga gũkũ tũĩ nĩ kĩmuonaga ngaigua wega mũno nĩ njamba ya bata ĩyo nĩ mũndũ wa goro mũno kũrĩa Birmingham nĩ marehitithĩirio president manĩ tũgũgĩcikora kũrĩa ngathĩti-inĩ ndĩkũmetha kũu igongona-inĩ ndinamona mena gribes ona Wanjikũ ndamuona ona Wanjikũ na Kamau ndinamona ndika marakĩrĩ kũrĩa guo thutha andũ matinathiĩ kwa ũingĩ mũno kwĩna heho nene mũno nĩ tũcokagĩrie Ngai ngatho gũkũ tũrĩ na tikuga kũu nĩ kũũru no heho ĩyo ya kũu rĩ nĩ ĩhuhaga mĩrũri ndĩrerirwo nĩ Jeremy Damaris A-10 atĩa -10 ĩta ũthiũrũkĩrio nĩ madifriza 10 rore ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria na magathĩti na twĩna Wangari wa Inooro FM. Daily Nation ĩroiga Uhuru versus Ruto season 2 nĩ ta thenema ĩno ni The Standard ĩkoiga The Standard nao ĩkoiga return of sycophants nĩ ana Gĩkũyũ sycophants nĩ jaguti good. Thank you muno makiria mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Asante sana na mwamũkĩra ngeithi rũcinĩ kuma kũrĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja nĩ ageithania rũcinĩ nĩ akũgeithio nawe na nĩ twarĩ tũcemania na Douglas Kanja na ti maũndũ maingĩ gũcemania gũta mũthuri ti kĩwĩra nĩguo consider it done. Wow. Yeah, consider it done. Yes. Mũthenya na mathaa nĩ aratwĩrorera na nĩ mũkenu nĩ ithuĩ nĩ ndamũgeithia mũno na njĩra ngeithia bũrũri ũgeithĩke mũgeithio nĩ mũnene wa borithi akĩrĩ nĩguo Douglas Kanja. Oh yes. Wangari ũngĩjĩtĩkĩria no twanjie na Daily Nation ndeto cia kuma kũrĩa America mũthenya wa ira rĩ tarĩki 20 mweri wa Januari 2025 nĩ marehitithĩirio president mwerũ wa 47 Donald J. Trump na nowe president wa 45 ahakanio nĩ Joe Biden na arehitithirio mũthenya wa ira kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ jaji mũnene wa Amerika ũgwĩtwo John Roberts na mararĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩgwĩtwo harĩa Capitol Rotunda nĩyo mbica na ũrona mahũrĩtwo Trump oete guoko gwake kuorio igũrũ akĩhĩta arariganĩrwo nĩ kũigĩrĩra guoko Bibilia-inĩ nyitĩtwo nĩ mũka ũgwĩtwo Melania Trump rĩu mũtumia ararigwo mwĩre kana ndakamwĩre na Trump arĩkia kũhĩtithio kũu Capitol Rotunda arĩ maũndũ ma bata aroigire egwĩka o rĩmwe wa mbere nĩ araugire thirikari yake nawe mwenyewe egũtambũra ũmbi wa Ngai ũrĩa Ngai endaga kuma kĩambĩrĩria mũndũrũme na mũtumia acio nĩo oĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ Trump oĩ Ngai ombire mũndũrũme na akĩũmba mũtumia akĩrĩ nĩguo na maikaranagie ũguo ũyũ ũngĩ woka rĩ no kĩu nĩkĩo kĩhiko na
nĩyo policy ya thirikari ya Amerika kuma ira. Mũndũ gwĩtwo Trump nĩ aracokire aroiga atĩrĩrĩ bũrũri wake wĩna andũ aingĩ mũno mathamĩire kuo matarĩ iratathi na kwambĩrĩria rũcio amu executive order nĩ watho ũrĩa wambagĩrĩria kũruta wĩra ũrĩo hau nĩ mekũingĩrio ndege macokio kwao kũrĩa mũndũ aumire. Ta ũrĩa mũigua ndĩ ngogo ingĩruta executive order nĩ hau ũndũ ũcio ũngĩ aroigire nĩ atĩ bũrũri wake nĩ ũrĩ thũ cia kĩũteti nĩguo thũ icio nĩ ekũrũa nacio gũtigĩrĩra Amerika nĩ yagĩa na ũgitĩri wa kũigana tondũ wa mbere nĩ gũthondeka Amerika yagĩre makĩria acokie riri wa Amerika nĩgetha acoke kĩatĩ ũngĩ aracoka aroiga atĩrĩrĩ we thirikari yake nĩ ĩkweheria ũhoro wa kũhũthĩra rũhonge rwa ihoto rwĩtagwo Department of Justice kũhũthĩra rũhonge kũhũra amuku ake agĩũteti ũhoro ũcio nĩ wathira amu we nĩ arakanyuĩrĩire. Njĩtĩkĩria njuge kaũndũ karanganirie amu nĩ ndĩreyoneire igongona rĩrĩ rĩothe na niĩ he ũndũ ũranganirie wa andũ aya metagwo kĩama kĩa Democrat andũ acio anene othe nĩ marokire. President Biden ararĩ kũu munini wake Harry Kamaras ararĩ kũu President Obama ararĩ kũu President Bush ararĩ kũu nĩ wa Republican ararĩ kũu na President Clinton nĩ wa Democratic ararĩ kũu mararĩ kũu mena mutumia wake ũgwĩtwo Hillary Clinton. No Trump hĩndĩ ĩrĩa Biden ahĩtithagio rĩ Trump ndathire na andũ a Republican matiathire no rĩrĩa we arehĩtithio rĩ Democrats othe mararĩ kũu mararĩ hau. Ũndũ ũcio ũrathomithirie kaũndũ ũndũ ũngĩ naguo ndĩrathomire nĩ atĩ ti ũru andũ gũkenerera mũndũ wao. Republicans maraikaraga makĩhũraga rũhĩ magĩũkĩraga nao Democratic rĩ magaikara thĩ mahoreire tondũ ti ũru kũhotwo na ti wega kwaga kwagira muthamaki gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake amu ũyũ nĩwe muthamaki ũrĩa wĩhĩtithĩtio. Rĩu reke tũke kũrĩ witũ muthamaki witũ nĩ William Ruto Samuel Arap Ruto nĩwe wĩkuo nginya 2027 mũgaikia kura mũmũcokie na nĩ aroigire akamuhota kumuhota nĩ tũgũkora rũgano rũu nĩ erĩga gũcera kwa Uhuru wa Kenyatta president wa kana kũrĩ Chaweri na nĩ twĩragwo ndathiĩte moko matheri nĩ arĩ na mbũri 12 iria twarire kuo na makĩwageithania kwa mũthuri. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ matiaiguanĩire ũndũ gũtirĩ ũndũ waiguanĩirwo nĩkĩo ndũmĩrĩri ciaumĩte ĩmwe kauma thingira wa iregi ĩrĩa ĩngĩ kauma gwĩ Kanzedena atĩ ona mbũri icio rĩ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mbũri 12 itwaragwo handũ nĩguo Kĩoni arauga tinie na nake Kĩoni rĩ au nĩ ũkuithia William Mũrigo gũtirĩ namba 12 ndatia ũkuithia William ti Mũgĩkũyũ. Aya rĩu rĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ kũrarĩ mathiko kũrĩa Gatũndũ nĩguo na ngĩaria rĩ ndiko nawe nĩ wamũiguire rĩ nĩ ndamũiguire na mwĩroreri ndika nĩ araiguire rĩ na kondo igwĩtwo twĩra tũgũthakĩre video ĩyo rĩ tondũ ĩho Uhuru nĩ ararĩirie andũ ethĩ aramerire atĩ Wangari aramerire atĩrĩrĩ na ngwĩraga acokagĩria ngĩna nĩ ngĩna waikĩtie mũhwa na ti ngĩna wake nĩ ngĩna wa Kĩbathi amwerire atĩrĩrĩ andũ ethĩ mwĩna hinya na idore mundu ti kuneagwo nĩ kũmera gerai na mutikae gwĩtĩkĩra indo iria mwena cio mũtunywo tondũ ngeno ũyũ rĩ baba wahurũkagio rĩ nĩ araikĩtie kamũhwa akoiga akũrũ aitũ rĩ no tũrarũgama nao tũkenda kũrũgama tũkaigua hinya tweherere itũrũgame agĩkĩrwo rĩu rĩ ũthamaki ndweheragĩrwo atĩa ndweheragĩrwo ũguo ũkũ rĩ ona mwena hinya mũingaingĩ gũtũkĩra ithuĩ athuri. Uhuru wa Kenyatta kũrĩkia kwaria ũguo rĩ andũ arĩa moyagĩrĩra ndeto kana manyitaga ndeto na njĩra ĩngĩ na matarĩ igongona-inĩ rĩu rĩ maranjia gũciheana maranjia kũmũhũra atĩ nĩ acocera yuthi nĩ era andũ ethĩ umĩrai anga nĩ eka atĩa. Rĩu president nake arakĩaria William Ruto arauga amwe maracocera anake rĩ amwe mararĩria yuthi rĩ matiamathondekeire mawĩra rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcocera yuthi nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa nĩ ihinda rĩa gũthondeka bũrũri
na guthondekera anake anaire tuoya mawira makuruta thie page 4 riu undu ucio nurona ni ati ta twacoka haria hamuku uria urariho wa Uhuru na Ruto uria wambiririe na President Kenyatta kuendorse Raila Odinga niguo ni na Ruto hau riu niho twacoka wa ngari witu twacoka ho tari hindi ya campaign 2022 Uhuru wa Kenyatta kuratuika ona tiwe uraugire ya mutahi wa Kagwe maheo wira mena William Kabogo na Rike Nyanjui acha ni ndaugire oguo ngirwo ndionaga no ni ndaugire oguo President Ruto ni arerugire atiriri andu aitu yuthi tu ndirendwo insight wo acha yuthi tu rende thondekirwo mieke ya wira niguo no negiconoko we wi mutongoria kwira yuthi yumire bara kwira yuthi ekarwe na ndwa mathondekeire mawira riria wari na hinya Uhuru arerirwo aikare ta president wa hau kabere wa America retagwo Jimmy Carter ni ariga kuhuruka ni arahurukire Jimmy Carter riria arikirie wathani kuri America ri aingirire maundu mangi ma philanthropy and mentoring tondu mundu wari president wa ngari ni wa kurora muno ni kiaroiga niguo na muno ta guku Africa no acine bururi ni ario yake ni mundu ratara Uhuru wetagwo Dismas Mukua political analyst wari giteine ni abatie kurora muno ni ati aroiga tondu mi ario yake ni kuagwo no rito na no acine bururi niguo uguo waritaya ri itekira ni weka atia ni waritaya tiga kwaragia miario ngirehe muku guku no gukirita ti gukiohwo kanua kuritaya ona he undu ugira kuritaya ti weka atia retiring is not tired I am retired but not tired no ni wega tiate ni miario no ndirakindira ni kwaria ndiraria wari na giti mari otekire ri tiga kwira aria ngi uria mabati gweka niguo we retire no reke wirorere gugitongorio ni aria meku ucio ni wira uri ma tume hau ndwara igwa-ine page 5 igwa-ine wa mbere mbica irauma wega muno haha ni ya muthamaki wa bururi William Samuel Arap Ruto ni atema igwa na guku ri ni wakiona gitwe kia haha kiamba kuga atiriri prepare for defeat mwihariria-ini ngamuhota Ruto tells his critics Ruto kwira aria mang'ethanire nake icera ria thikũ ithano kuria Western Kenya na ni ararageria arimi kuma riria manjirie kurima ni maraheirwo ka bonus ni maraigereirwo ciringi milioni 150 mathagu magie tu matire mono horo wa muthemba tocio icio ingĩ injera haha mbica-inĩ ukumuona ri mena minister wake wa Girigaca Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe niguo wira wa mbere thutha wa kuhitithio marathire Kakamega indi haha ri ni harari na mundu wetagwo Peter Salasia uyu ekwaria akoroga makaria areria president nyandika ngutarage ni unginyandika ta mutari waku ri ni ngukwira maundu mega na to mari ongienda kuigwa amwaria wena kwa ihinda riri marakwirwo maundu maria we urenda kuigwa magakuhenia matirakwira matoguo woiga andu ingi a Kenya ti akenu ni utongoria uria wiku amumena mathina nake mundu gwitwo president wa araugire wotuko ucokagio rio hau woka aramwira we to no wakihurirwo makobi ri thie na mbere kuhurirwo makobi waria no kwi maundu mangi mekagwo na mundu ndahurirwo makobi one na ndikwenda makobi maundu macio ni ta mogaruruku maya masha maya twaigua marateithia andu ni hari no horo wa nyumba ici irakwo na ni hari no horo wa guka kurehe ugaruruku urimi-ini maundu maria aroiga atiriri matiekekaga no tuko umwe ni he maundu moyaga ihinda ni karugendo ni arerire andu aria mang'ethanire nake ati gitumi gia thondeke thirikari nyandanduku nigetha gucokaniriria bururi hamwe akawacinda 2027 riu andu aria marang'ethanira nake aramera atiriri yeia wakwa mutie bange tondu ri ngamucinda rucini inyue itindai ro hau na arauga atiriri akiaria miario ya gutinda ro hau ati mundu mwendi mundu wa maundu ma ukabira riu egucinda u
ate mundu mwiyendi mundu wa maundu ma ukabira egocindau no ucio wetwa mwiyendi na mukabira hihi ritwa riake ni riandikwo ritwa riake ndinona ta riandikwo tondu nake ndanamwita ritwa ni arerire andu aria marahuthia thirikari na mibango ya thirikari atiriri magie na mutugo wa kuona mawega maria marekwo ti maundu mothe thirikari ino ireka makuhinyiriria andu thirikari ino ina maundu ireka magututeithia no toge kuona tha ici no matuko maroka ni tukona mena uguni muno kuri ithue na aracerete guku ni tondu ni merega kunyitanithia ciama kiama kia ANC na kiama kia UDA niguo na mundu gwitwo speaker ni ngwiraga ni arikirio duano ni kamunyongoro atari araria etagwo Moses Masika Wetangula wa kiama kia Ford Kenya ni arendwa kunja kiama kiu na ni aroigire atiriri arerire president ni twakwirira ati gicigo giki kia Western ni gigakunyita baru githurano kiu kingi igana kwa igana oh yes kuthi arathie ri ni arathie akiragwo we nowe na gutiri ungi na ni kurete ni urauga andu atiriri ukera andu atiriri na niguo gatheti irandika ati githurano ni 2027 na andu aria meho kwa ihinda riri mena indo cia thirikari athie guku ni aratigire kanyamu arathi handu ne tondu ena uhoti ucio unaona mubunge ria mwathurire akoima 27 kana acoke nena ido kumurakarira na kumuingata no tuhu ndungimuruta na marakara na irumi ona marakara maria mega tugaga atiriri ni mamuthi ucio wa githurano na tita miaka ya Moi iria ugaga na nditakuja gutangaza hivi karibuni ni tuwe ni kiari githurano ni mweri we nana thaa ici ambe imuri ikamagwe iriku iria ijuku akiri niguo uyu niwe mubunge ucio niwe ona gikuya ugire atiriri nyamu ndingithiko naguo mutiambe mumirute muramaingata nike moka mutimamukire mutire kioke ukamwiti okiugaga atiriri na tutakutana one mena indo reke kumaingata na ni citu muramuingata niki mwamugiriria niki marakara ni tukuria hwaini marakara ni mekwarehe dawa gikuya ugire atiriri marakara ri ni gatei akiri niguo rugama page 6 ututarite thengi wa ngari ni turia kiria kiroka page 6 ri kwi andu bururi uyu matuikire marehaga andu aria mena wonje makamaiga matauni-ini magatinda makiungania mbia andu acio hwaini ningi ukona ni moywo ni matwarwo matoro kuria maikaraga mbeca ciothe mwatinda mukimaheri uria ni akua ciothe kwa andu marutaga wira ucio ino ni biashara ya andu ungikona mundu wina wathe town iyo ni biashara ya mundu riu he watho urokire watho ucio roiga atia ungithoma hare iguru those who take hare iguru fio kianda wa gitwe those who take advantage of the disabled face 2 million fine or 2 years in jail. Wanyite kana we ati uhuraga biashara na andu aria me wathe na Simon Kifio fuata muno wathe ti kwire mu tondu mokaga makarekio tauni thika ni ukumakora guku Nairobi mekuo na marekagio 11 waonekana we ati urutaga uhura biashara no thiini miaka 2 kana fine ya milioni 2 kana cieri yes undu cio ngi angikorwo we hau na we na thibitari na mundu mwoju we na wathe ni oka wa muingata ni ukuohwo wambe umurigite akire guo wambe mutangire mutangikire mundu we na wathe angikaigatwo thibitari ucio wa muingata akarara kamite niguo uyu ni watho woka na wiro urare bunge wiro watho rutetwo ni kibe kwetukira wathe ti kwira akire niguo akionanitie ni wona mundu we na wathe angigoka kuri wa wangari gwaku umuingate gwakwa gwaku umuingate noka gwaku eka atia wa muingata na gwaku kwena andu agima matari wathe iyo ni discrimination haya no korirwo gwaku acio angi othe mena wathe guka gwakwa watho ucio ni wakira we agioka gwaku ti gwaku muci handu muingi ukaga aikoro hiwe na kabiashara andu aikoro we na mukawa aikoro we na ogucagiriria andu one undu ucio ngena kibene aruta wira biu ri agikorwo we na ngari ya matatu na ndiri no ria mundu we na wathe angiingira ngari ni iyo na ngari iyo iretwo public service
vehicle ni atungata wa muingi na ndiri na uria mundu ina wathe angika atia angiingira iyo ngari ni tukweheria bara na niguo amuayo nao ni andu mena ihoto ciao uguo Jackie mumenye uria ngari cianyu muguciika cigie na mundu uria mundu ina wathe angiingira no anyita na by the way hare mundu watho cio ri uragarurirwo tondu tene urahuraga mundu fine ya 200 riu close 66 ri gicunje kiu ri kiagarurwo gwatuika fine andu ha 200 ni milioni imwe ungikona mundu ina wathe oke thibitari na wewe mundu wa thibitari umuthinje atuike infertile we koguo ni ukuohwo tondu amwe mekaga atiriri makona mundu ena wathe hihata tondu no andu makoga ati uyu ahingwo Nonyita atoi wa muhinga atoi ati atiga gucia na ndegukite kuhingwo na tikuga ati mundu na wathe aciara mwana ina wathe ona no aciare mwana muge na mwega muno ndubatie muhinga atoi ukorwo fine ya milioni 3 ndukauga ati we na wathe wa mecira ati ni mugurukia hingwo wa muhingithia niki watoima niki mwana ugiciarwo ni mundu ucio muraiya ona ya gugatuika president wa bururi uyu we niwe mwene muoyo abana we niwe tuaga itua ria andu aria maikara thi ino ati uge uyu na wathe ni arathua ndabati kugia mwana niki atakire mundu wathe uheanaga mwana mwana heanagwo ni Ngai ona muciari uhingithagia mwana wake ati ndeguciara tondu na wathe mau ni mahitia ona kenia gutungana na watho uyu yes ena wathe wa kuguruka naguo kono tikiria aiko kuria mwana umaga gwecawa ni abati are kwagia mwana ciega ciothe Ngai ni acihete hinya thank you page 19 you are the best this morning thank you naguo nguhete wira ciumia 3 na idoka ngakirihwo wega tuthi page 19 county news tuthie Murang'a page 19 Murang'a hena maundu meri gwenda kwari uhoro wa Mwangari ungejetekeria irungu kang'ata governor wa Murang'a ni mundu uraruta wira wake akirite tukamuigua tukutuko-ini jabeno ni iramenya uria reka Murang'a irungu kang'ata aroire ciana 8,000 ciana njuge muno ire thukuru 256 kuria Murang'a ciana 8,000 ciana icio ciothe arauga ni agucithomithia free atia agucithomithia free ciana 8,000 kuma form 1 nginya form 4 meguthomithio ni county ya Murang'a kuhitukira Inua Masomo program tondu magavana ni maratunyirwo basari ni muthurimi wa maundu ma mbeca murori ciana icio Wangari ni ciana njuge muno na mathomagira thukuru cia guthoma na kuinuka na ni tondu wa mathina ma muciiri tondu micii mathina maingiri ciana icio ni ciagaga kanyaga guthoma cukuru national kana extra county no ni njuge no tondu muciari wake ndahota kumutwara national school Mang'u Alliance Murang'a High Kagumo mwana ucio athiaga cukuru kande performance yake ikajia guthie nathi ni undu wa maundu maria maramukora na gwicokia umenye na mwana ni acokagia ndukanone mwana ucio ati ndareciria riu ciana icio kang'ata ni aracioya ciana njugi cia kuma Murang'a ciana 8,000 na kumathomithia marekia we want to ensure the best performance in our day schools get motivated and also pursue their studies without challenges. Taru hena cukuru njega muno cia ndĩ kũrĩa Murang'a itwaraga ciana university cukuru wa Karega na cukuru wa Mukango nĩ cukuru cia ndĩ no nĩ mahĩtũkithagia ciana muno igathiĩ university mwana ũcio tũtingĩmũrekia acha na ũguo nĩguo society ĩbatiĩ gũikara amu mwana ũyũ gĩthomo kĩu gĩake mwana ũyũ mũgĩrĩ nĩ ũteithio wa bũrũri wa rũciũ na tene niĩ ndoĩ mwana nĩ wa society ti wa nyina na ithe mwana nĩ wa mũndũ wothe wĩ itũũra rĩu niĩ nĩ ngũrikana hĩndĩ ĩmwe nĩ ndahũrirwo iboko 2 nĩ mũtumia warĩ mũrata wa mami witũ akorete ngomete
handu manyeki-ini tondu ndacereirwo kuingira nikio na rudi ceragirwo handu ndari mucerereru ngikoma na kudikahuru riria ngorire hurire iboko ici igiri akenjira thie kirathi ndathi kirathi mwarimu akinyongera iboko ithatu icio ni iboko cigana ni cia ithano nikio ona ndiceragirwo ni miario ni miega tiganira akinde mahandu mwana ni wa society tari we muthuri turarage nake akajira kure Germany ri mwana kure kwaga kirathi thiko igiri thiko ya gatatu ri ofithe hau kwenda kumenya mwana uyu mwana wa bururi eko aga guthi thukuru niki hau kianda ni ndato cina kiha tathoma headline yo from being a mother of 2 to childless in 90 days. Muroreri bicono kuona haha ya mutumia uyu aretwo Mire wa Njiko ni wa miaka 35 ni wa kuma Kareti village Murang'a county akwirirwo ni ciana ciake igire kwa ihinda ria mieri 3 ru aratigirwo atari mwana ndari na mwana ni undu wikia ni aroria Ngai kiuria ka ahitetie naki kekete kadeka atia mwana wake wa ica ikuhiri ni kana karia twathomire haha nawe kaguthirwo ni gate ya cukuru waririkana gate ya cukuru yacokire kigutha mwana agikua mbere yo arakoretwo athika kana gake ga kairetu kana gake ga kairetu ri ka mieri ena ri karorire hinahi kuri mweri wa 11 thutha ihinda ta ithaa rimwe ri kana kau gegwitwo Joyce Muthoni ri agitiga kuhihia ai thutha ndwari ya hinahi arora ri ni makiona Ngai mwana wakwa ni akua agitegetekera nundu wa witikio wake wa Kristiano na akiuga atiriri uyu ona atone akua ri ndagitigwo no ngi akengere uriku uyu watigwo kahika miaka 15 kahika miaka 15 ri kumbe gaguthie cukuru na koi gakahurwo ni gate karakua riu atigwo atari mwana na karakoretwo ona karua karetwo Francis Geshuhi riu ri arauga akoretwo eika single parent na ciana ciake no riu undu ni umuikarire kimeciria na mwana ucio wake wakahiamura atiri mami reke thome wona ndarikia guthoma kiria giothe wendaga ri ni ngakurehera tuhini twendete mami ao muno na kahe kau kangiathire kwa mama wao kaheo kindu uria ciana cigiokaga ugacihe kindu ka save gagatwarira mamu wao akamura mami reke tugiginyane muthenya wa mithenya no gugakia kamunagira rwimbo rwa kariki wa kia rutara no ngainukia itaha na nyumba ino ya maitu ndimutharirie igunyu gutina kinya uguo arathoma ibuku ria Luka 22:42 wena Bible hau ya Gikuyu ndina ya Gikuyu tarora Bible ria wenayo kana uthome hau kamuhari gaka Luka 22:42 yugaga atia New King James Version Bible which states, Father, if it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Ugo ni kuga atia ati awa agikorwo ari wendi waku jehereria gikombe giki edi ti wendi wakwa wendi waku urohinga riu ri arauga atiriri ati ni arekwira ta her womb has been cast ni ruo womb ruo ruri na ruo akona tada yake ya mwana iri nume ni ruo ruri na ruo ruru ni ruritu mundu wa kangethe muno na rutiguanagirwo ona tungitinda ha tutingirũigua na ni wataura wega rukeyo atiri awa agikorwo ni ukwenda jehereria gikombe giki kia menyamaro
noti uria nie mwene gwenda wendi waku urwekeka ndikoragwo ndimurigirire ndikoragwo ndimurigirire muno. Hold on. Yes. Munini wa county commissioner kuria Murang'a Joshua Okelo arauga urionire ndari ona kiundu ta kiu riria athire kuria moshari ya Thika gutwara kana kau kahurwo ni gate ndari ona kiundu ta kiu nake Wanjiku arauga atiri akorio mwana wake ri onire mwana wake ta hinguritie ritho akimwira bai agaga ndatwikanite nitamuraga bai mam riu arauga atiriri ndangenda mutumia ungi athie ruo ruria aragerera rwa gukwirwo ni ciana igire kwa mieri igana 3 riu na miaka 35 aroria Ngai, God, what have I done to you to lose 2 babies in 3 months, leaving me childless at 35? I'm sorry, God. Spare me this pain. Define my present and future. Reveal yourself to me, O God, she prays. Can only say amen. County ya Murang'a kwetukira governor Irungu Kang'ata, Senator Joe Nyoto, Mubunge wa Maragwa Mary wa Maua othe ni maugite ni mekwirutira guteithiriria mathiko ma mwana ucio. Nake CC wa Murang'a wa maundu ma youth Manoa Gacuca ni ugite ne guteithiriria mutumia uyu kugia na kindu kiretwo counseling services. Arabatara gutaru ni arabatara kwaririo nigetha kiundu kiu ri ruo ruu ri tiwehere runyihie maruru acoke ateithio handu agithukumaga. Yes. Nigetha ruo ruu rwekete runyihe tondu akwirwo ni ciana igiri kwa hinda ria mieri 3 kinyaga kinya handu kuria Ngai kiuria no igorera Ngai Luka 22 atiri awa angikorwo ni ukwenda we jehereria gikombe giki kia menyamaro no ti uria nie mwene ngwenda wendi waku urohinga. Turacokereria na The Standard iria roiga return of psychophants ni macoka matirare kuo riu mokite ni turamona na tukamaigua kwena kwaya njeru ndigokwira maritwa mao reka tucokererie thangi wa Ngai. Good, thank you muno mwiroreri origine twacoka nigetha turikiririo muramuri wa magatheti na thini wa studio tuna Benjamin Wangari wa Inoro FM tafarira ya Kiberi. Yokagwo muthenya wa kiumia mathaa ma thinacara na tukoragwo tukiaria ndeto citwegie niguo na mitaratara tugataũkwo wega. Oho no urehaga tafarira ya unduire witu nigetha tondu uturo wetagwo atia unduire mutugo ndwithambagwo ruwi kai ni kega na ndungimeria ndawa tuike mubaruhia niguo. Yes. Riu reke tuigire The Standard na hogere mwiroreri we ni Deputy Head of Radio Inoro FM. So I'm muramuring with my boss here. Wow. Return of psychophants gushoka kwa jaguti Sio higa nani turachiehere andu aria mendaga psychophants ri ni andu aria mendaga gukenia munene nigetha maria kindu nigetha magakuhiriria makona kanyamu matikoragwo marongoririo ndungi ngatheti eragwa to their advantage. Exactly. Negukugana muno ona no uke utabungite nyororo ai na ndagithindage kwira ati mbura munene thuti oyo kurutite wega muno ona ndwandi akiagira muno ona runo ru uthi ucio ni wega na hendo ndubungite nyororo niguo ni nigetha riri agukenie we mama sajaga igo ya mundu wake na we munene ri ukamwira wakang'ethe oka ni wangenia nyitagaka twarira andu amagumu mundu akiumagara ri ni magaraga na kanyamu hinga ici cia coka ri kwa eno iratongorio ni anu guturete no gutura maritwa kwa eno ri iratongorio ni Junet Mohammed mubunge wa Sunais augire ati ona agitwo ng'ombe ya raira ndari na thina na na akiaji gucoragwo katuni tuhia
Riu ningia kwa Ruto. Kwa Ruto. Ungi nake ri ni wa kuma kuria Baringo County. Etagwo William Kamket. Araugire nio moyo uria mundu athanaga miaka 24. Ni mubunge wa Tiati. Arauga ni moyo kuruga mutongoria gaikara miaka 24. One. Ucio ngaretwo Peter Karuma. Ni wa kuria Homa Bay County. Na tikare tu kiraga twagia Homa. Karuma. Uyu ni mubunge. Ucio ngaretwo atia. Uyu aretwo riri John Waluken ni wa kuma kuria Trans Nzoia County. Ngwendaga tumakore page 6 twaigua ria maroigite tondu andu acio twero mari no hinga macokete kuhuthira vulgar and unbecoming language. Ni ruthiomi na ciugo itangigweteka king'ang'a-ini. Ni andu maratuma a Kenya maigue uru. Ni haria ciugo ciaragio kaigua ta hagamba na ona umwe wao ni tuga Farah Maalim. Farah Maalim tutiko mugwetete ndakwandikitwo mwena uri ungi. Riu ni mwekire guku ni ariga kuga kiugo ni itangigweta ona ingirumithio ki. Ni ariga kuruma manyina na ciega ciao. Johnny Badi uyu wa mbeca ri kaima power. Waruke ni twagweta hena George Arado ama George Arado ni mubunge wa guku Nairobi County. Beatrice Elachi ona kene ariga kuga atiri mundu athame urora igwa ndaiganeire guku Kenya. Samuel Atandi wale gucoka na Antonio Ruchi wa Mathare. Andu ayo othe ni mariria miario tari miega yarakariria andu. Tariu Farah Maalim augura ati ndi maandamano cianirire kamaandamano ni ciana cia itonga ati korwo niwe wari muthamaki hindi iyo angioraga 5,000 o muthenya. Kai muheti na mwana ni utamuri ndakwira ati atoni nire ciana ati o muthenya akagwithia 5,000 nake kai ndangigituika nikio Ngai nake amenyagirira andu a muthemba ucio. Haya hena uyu ungi nake Karuma akoretwo akiaria ndeto itari njega cia ruriri rwa Gikuyu ati twaigua ta turi entitled. Ona ni hindi augire atiriri ati ithue a Gikuyu ri na ndauga ithue tondu ndikiri mu Gikuyu ri ni utangikeka na nyumba yanyu ate ithue ri tumenaga thirikari iria tutari kuo ati ria tutaratongoria na ndangirigwa atiriri Karuma katarorete thirikari one kuri andu aingi muno maratungata kuma ruriri ati Agikuyu maigua ta mena entitlement ati no nginya haya riu ucio ni akoria miario tari miega. Uyu ungi nake ogwitwo Junet ri Mohammed ndendete gutuona ni ari kinyiria kinene na kiingi kinyiria kia nyumba itu atuonaga kona ta twina imira ndakwira ndegutwenda ona uyu retwa Atandi ri arerire president uramakio niki ni acio tene mathie acio guthie acio takiri undu twikuo turage gucokia ate matira go support ate riu marathie wa munyoro uyu kamakio ni uguo tigana nao ithu akirithwe twi nawe na Elachi ne ndakwira uri ugire ni augire tuthame mundu ukuigwa ndaiganeire riu kuratuika aingi andu acio ri kiria mekete ri kwao matiundu wira marutite andu acio waigua riu marenyitirira kagoti ga president amahumbire they have failed to fulfill promises to their electorate. Wamenya gwaku nduri wira urutite ri na githurano ne kianjia kukuhakuhereria ri ugucenjegio watuika hinga kana kuda gutuma ya mutongoria ona guko Gikuyu-ini wangarire kengwire kwina andu marafuata rigathi wa Gachagua nigetha magatuika kiria marahithania nake na by the way ni tuguthi tukiraga andu atiriri mundu ni akarorwo we mwenyewe kwina andu marahithania kwina andu marahithania na Uhuru wa Kenyatta kwina andu maratinda wa munyoro na matiathureirwo wa munyoro matiroka ground kurutira muingi wira urangwa we MC wathi wa munyoro gwika atia go back to your ward uthio gatungate serve your people uthio gatungate agematida maumete president thutha munene maratinda hau akuhererie hau thio ukagire andu aku mwatore gwa SHA mandikithie kuni kumangegunika kuwa andu kuma icagino makwe tigiti omatore makaregister SHA thio ikicagi kwa nyurore no tathiete cukuru togwo kangata areka urehire mwana ucio thukuru sharia ni atia kuu gwaku tinda kuo tinda kuu rora ICT hub cia gwaku rora ni kugutare thiti matie utinda mumete anene thutha MCA MP rukwaja ta senator ni kiareka hari a senator
etindaga hau uguo nduthugetie mbia cia county thie haria ni hindi kurera kugayo mbeca women rep ni kwaku arikirie guteithia andu ni mirigeti warikirie kuheana na mikondoro na irio mutire mumete andu aya nene thutha tindage hau marenda tukamacokia ate tondu matindana munene ni turathi tukiuhigaga ndegukimona riu turakirwo miario iyo ni miario miuru na toguo tu niraringithanio na ri na miaka ya 90 tondu ni amari kuo hindi iyo kwari na mundu wari kuria Nyaikuru ni ndari wa goko kia bagithoma etagwo riri Wilson Leitich ya mukorire augite atiriri hindi ya kihitahitano kana muhihinyano wa gwitia ciama nyingi Leitich hindi ya mutitimurano wa ciama nyingi augire atiriri ndui hindi yo kuoya gwotwara twiri kuonania ciama makiria ya kimwe akiuga mundu uroya twake twiri twikwo atia turengwo aya aikare atare twara twiri mundu ikaraga na tutatu ndakwira ni undu wa kuga ciama nyingi tondu ndangĩendire kuigua ati hindi ya Moi no gukorwo democracy tondu urenda gukenia ti wendi wake enda gukenia munene munene akene munene igwe ni arwirirwo riu kuratuika mundu urarumirire nginyo cia Leitich ri ni Kamuketi uyu wa Baringo na tugacoka tukerwo he ungi wetagwo Joseph Rutondo ari na kuria gugwitwo West Pokot ahanaga ndurume njiro na wale na gicwire kiariho kikwendia guoya kuri ungi nake waikaine na a very sharp tongue wetagwo Dickson Kihika Kimani ni ateithĩtie nyumba na uhoro wa kugura migunda muno abakwamba kuga hau agicoka kuga kwenda munene ri ni hari ugira atiri mundu na zutire andu ake kikania ateithĩtie andu mena jiji Kariuki nyumba ni yageire migunda ni kwari na Mulu Mutisia ari wa kuria Machakos County kawa mukorire ere na mukorire ni muthuri wari ho muraihu uguo wiho wate magarori ate hende mathiete Faranja ngeigua gwaguthaguthwo akiuga no su riu uraigua no ni atindeire ndareire riu amwe makiriaga ni mathekagia munene no matigaga macina kwao matura-ini riu inyue mututhurite inyue ni inyue tukarora tutigakura maita maria wapiete wa Munyoro kana maita maria honekete na president ndathekane tondu wa reto ciaragio cia Mulu Mutisia ni aremirwo ni kuga matakwa yao akiuga akiaria mbere ya matakwa yao ni kuga matakwa yao akiuga atia wa Mutisia akiuga macio make atia aremirwo acokera kauni kega ga TikTok Mulu Mutisia aremirwo kuga matakwa yao akiuga mao ya meja mai page 7 mwana kio wathurwo kuria mumia cio gwitwo Salasia Peter Salasia aredia president nyandika wira niä he wä ra wa gå gå taraga ngä kwä raga ma niä ndä hä ndä ngakå hera ndeto ira tä å renda kå igua niä ndä rakå hera å horo wa niä ndä kå heaga ndeto direct kuma ground akä rä guo tondå aya magå thiå rå rå kä irie nä marakå hä ngeca marakwä ra atä cana nä raruta wä ra president wä na ngoro njega na wendi mwega gwä bå rå ri rä nä tå kå ä no aya me hau harä we aya maå te mawä ra mao matindaga makumä te thutha acio nä marathå kia å horo nä marakwä ra ndeto itarä ciama nä guo arerirwo nä Salasia matakwa tuthi page 9 twakorau uyu wa borithi Raymond Omolo arauga nä ekwandä thigari 10,000 andå nä mone wä ra magacirio gä tä ri gwkwandä nä thirikari nä retha mbeca matiärä ga kwandä ka andå aingä å rä u marenda kwandä ka thigari 10,000 ä no amenya Wangarĩ Kenya rĩ muthigari umwe aroraga andå 600 ma iteiti hau nĩ mũgarũ na uge wa UN tondu UN yugite atiriri muthigari umwe agirirwo gukorwo akirora andå 450 yes
Guko Kenya muthigari umwe ena andu 680 koguo nikyo ni ahinyirikaga muno tuongererwo borithi na maheo indo cia wira. Oh yes. Na matikaheo indo iria tugaga ni obsolete, maheo indo cia kiriu mahote kuhitana na itoi. Turikie na page 16. Page 16. Andu aria mena HIV ni mabatie gukorwo mari amaku. Andu kuratuika ndawa yo ri ni gwika atia ni igukorwo igithira gukinyiria mweri wa 7. Ndawa no iretwo ARV ni ndawa iria iteithagiriria kunyihia maroro ma HIV. Ninge kwina guoya ungi uyu wa Trump. Trump ni hana ta gutiganiria kuheana uteithio tondu aroiga American first. America first. Ndaratukuwa no ritu ithu andu airu. Ona uge ndari bare gutonyerera itari yake itari ya mihaka ya bururi wake ndakuingerera koguo riu atakwari majeshi make maria meja wako tutigerwo itoi niguo ni Ngai ni aguturora ngari ni ari turoraga riu tondu ni tutaga magira America na maundu maingiri riu ni tukwanjia gwefundithia gwetegemea ni twanjie kurora kiria twina kio tondu hauta kurega ndawa icio cio live within your means. Turekie fiyo na page 27. Page 27. Haria kianda handu haretwa Coffee Union. Coffee Union opposes new payment system. Oh yes. Hena njira njeru yukite ya kuriha arimi a kahua na ndie ndiramenyita wega ona nie iretwo DSS. Yako kadogo kakona hapo. DSS, Direct Settlement System. Nirahurwo muno. Tondu kuria Machakos na Makueni ri ni kuri Machakos Cooperative Union ni maregana nayo. Tondu onako ndie ndirataũkwo wega no ni gwetha mweshimi wa Dagita wa kuria Kiremo Kuyoke ataririe uhoro uyu wega. Kuratuika direct ni kuga imwe kwa imwe. Riu kwina andu matarenda murimi aheo mbeca icio direct. Imwe kwa imwe. Cigerere thini wa cooperative kana igerere ko ngwiciria tondu he kanyamu kamuramuragwo murimi ni kamuramuragwo murimi uyu ni wete karuni murimi uyu ni ateithitio ni indo cia kurima mwamuriha direct ri ndagacoka na thutha guturi ndungicoka nawe ni no njoke muciko igira moko ri itiumaga ingira irima no nginya eke atia efutwo njoya etigwa guoya riu ni harakirwo kaundu kau ni mararega uhoro ucio wa DSS no ndu DSS ni aguteithia murimi DSS dona tari guteithirira guteithia murimi no riu nona munene wa murimi uyu uratongoria cooperative thothaite ni arega ni arega uyu ni uhoro kwendu wariririo muno niguo ni wariririo muno ni ciani citu amu turi arimi a kahua. Oh yes, na kahua ni kana tuteithia twagetaga Black Gold niguo miaka-ini ya 70 no kayo ngingira guko gikuyu ni tiko ingi kwina koriu ai ni takamunyirwo kana gagitiganirio turahanda nyumba ngingira bururi wa gikuyu ri urakora mucie ururite haha mucie-ini na kuria kianda kwa nduma no ha gatagati-ini ri migunda mingi ni mihunyuku ndakwira ni nyorete kaundu kau guko gikuyu migunda mingi ndihutagia ruwi urakora ruwi-ini ni kururu kuna green njega na haha mucie uri no ha gatagati-ini ri ni ta muhuitetwo kuo ni kuhunyuku ni twarega gukarora wega kahua na gikuyu mwaga kwimenyera miakeroka ni muri hota inyui. Oh yes, no harendo turaugire ati mundu ukwenda gutonga ni atonye urimi-ini kou nikuo bia iri. Good. Gwenda tuikare tuthie page 38 turekererie ho nigetha nguonie mundu witagwo Bob Monroe. Ni turekie na munuro tondu andu a thahabu ni moka na maticerithagirio hau no nginya hakorwo he Kamau na teri yes. Bas Kamau ri ena riri ena thinjo no cio tutigugitenderia haha Bob Monroe ri etagwo Robert Donald Monroe ni kiaka ni mundu wendete ayuthi okire guku miaka-ini ya 80 na akiambiriria kirabu gitagwo Mathare United na Mathare Youth Sports Association. Kou ni kwateithĩirie youthi aria maumite matura-ini matura maria manini na githwari tuga vitongoji duni kwa matakwa yao
riu ri mundu ri ni arahurukire thutha wa gukorwo arutite wira munene muno na hindi irigite kwaririo ni Citizen TV ri kahinda keho ri ni akoretwo kinyirika kimwiri ni ndwari ni augire we no ende aikone kuhuruka hurukire Kenya ni wakuma Australia ko ni riguriganirwo no enda hurukire Kenya na huruke ari muraia no ndirero ndanakorwa heo uraia thirikari hau ni rorage andu mundu wirutire ciana taici kuri athakia muvira matwikire kindu ni undu wa Bob Munro Mathare United ona rora kochi timu ito ya Harambee Stars ri kimanthiri ona keno matunda ma mundu gwito Bob Munro ogwo arahurukire wendi wake utakinyaniire na turakiro hanwa kuma bururi wa Canada bururi wa Canada andora maitokire moko-ini make tukirekereria ri andora maitokire moko-ini make ni andu aingi muno na mahotete gukuria mubira uyu wa maguru guku Kenya thegi wagari ni kuturirikania ndeto icio cia Bob Munro na ndumiriri cia macakaya no iragethi na mbere na gugitumwo good so tukinya hau na ujitikiria gwire atiriri he muthuri uthondekagira ngari agenagia muno anjira atiriri ndamura thondekere ngari aramba gutheka roiga atiriri nimukenagia muno rucindi ndihotaga kuma na nina wira wa guthie riu ni mwiroreri wa Inoro rucindi arogeithika etagwo Njoroge wakuma kura mwana wa Ruiru Mr Njoroge kuri Ruiru geithika muno muno na thengio ni gutambura wira witu wena gemwe egemwe ri egioneka ekuonekana kuri he muthuri wetagwo riri mwanake twakoragwo nake yuthi riu ni muthuri etagwo Dani Gathesha ni wa ithe wa Dani ithe wa Dani ri ni aratwirorera thaici geitheka muno Dani ajira ngugeithie na ngeithie nyina wa Dani na ciana ciao amuona muru wa nyina ri akoragwo kure Germany etagwo Jenga na keguku haha Inoro-ini thegio thegio no wagenia tondu ru ni ndona ni rahota kurora kana riu ndikire mundu urakionona na muikarire ndona riu ri maundu ma no ramanyitira na ihenya muno riu ri ndiakionona ni gwika ati ni muguthia thirani Njoroge ni aracoka aikare ha riu ri ti ha Njoroge ni na mai goko mundu atiga kindu na ngirathi ni na mai mau ni go protest ni nyuire mate kindu muno thengio muno wangari tucemania rucio ngai atukinyeria mwiroreri ndwathi haraihu turacokereria na umemerekia murihire twina kambuni ya Dhahabu Lands Limited titagoko kumagwo good thengio muno negothi na mbere na kwirorera Inoro TV ni twarikia ikereka ria kumuramura magatheti tuma na Benjamin Wangari wa Inoro FM na nijue ni mwakena ni mwiganira muno ni tondu wa umuramuri ucio wa magatheti ri Wangari na coka muno ri ungi agatindikane na wira ucio ungi wa radio itu ya Inoro FM riu nanie ndagitigo nigetha ngitwarithia na mbere tabarira Inoro rucine twina we mwiroreri haria hothe uri na ndina maabitha akuma gwa kambuni ya Dhahabu Land Limited uyu ari umemerekia murihire mwaka no mweru uyu nduri urakura muno amune ndi umuthi ciumia ithatu igothira ni mweri 21 mweri wa Januari na ndina gikeno ngiamukira Peter Kamau murugamiriri kuma gwa kambuni ya Dhahabu Land Limited Odumo na Terry Maina uria ni afitha wa wandikani thini wa kambuni ino ihotaneire ya Dhahabu Land Limited kambuni utakaigua na munjuga thini kambuni ya kwira haria iri ni hoko makora na uria ya kwirira mugunda kuria uri broti kuria iri makura ginya na mita na kilomita iticenjagia uhoro wao ni uhoro wa ma na ni uhoro uri na wigerereki ni uhoro wa kwihokeka Peter Kamau wene wandaihiriria geithika rucine mwaka mweru kuhana atia mwaka mweru wako ni mwega muno na ndiracokeria ngai ngatho ni gutuhe kamweke niguo akuingira mwaka wa 2025 na njugaga wambe ni kwamba gucokeria muigithia wothe ngatho wa Dhahabu Land Limited
na mwiroreri wa Inoro kiroko kio muthenya wa umuthi ni tondu wa guka twaranirie nake na makiria kuigithia hamwe na Dhahabu Land Limited. Koguo mwaka witu ni wambitie wega na ni utwagiriire na turacokeria mwene hinya ngatho. Yes. Karibu sana Peter Kamau kuma kwa kampuni ya Dhahabu Land Limited. Nondo wakiajiria na dhahabu utoro waku waima thukuru wathire na kona njira nguhe muno. Ndauma thukuru ndathomire thukuru itagwo Mafae Primary kuria kundu gwitagwo Gatanga handu hetagwo Kirwara turarimite itagwo ria Mafae kwa muthuri utikite muno muthuri itagwo Evans Muyoro arugamaga giti kia governor mena mundu gwitwa iragwo Mafae mundu gwitwa Wairago kuria mwena wa Muranga ndaririkia hau ngithie thukuru itagwo Somo Secondary thaisi ni boarding school hindi itu yari day school ndaririkia hau gicoka ngithie university ika degree ya human resource kuria mwena wa Moi University. There is currently I'm pursuing masters thini wa Leonard Kennedy College kuria mwena wa UK. Yes. Good, asante sana no gako kumenya ogwe. Thank you. Mwaka ucio rathirire wa 2024 hari undu hihi urakurakaririe ugerira niguo kana undu urakukenirie? Wa mbere ni utingiaga maundu mega na moru mahanikite no kindu kiria gikoge bata muno thini wa muturire ri ni kindu kimwe tu peke yake ati Ngai ni akuhete ugima mwega wa mwiri na gakuhe chance ya gutura muoyo maundu mothe mahanikaga thini wa muturire ri so long as you are breathing na githungu niguo muthungu ugaga so long as you are breathing you can make a difference. Wa mbere ni gucokeria aigithie aitu othe ngatho aria maragurire mwaka wa 2024 na maratwa na ithuga thabari na maratuhotithia gukotwa achievite kuhena title deed makini title deed ngiri 5 mwaka ucio wa 2024 na undu ungi wa keri ni gucokeria aigithia ni gucokeria aruti othe ngatho awira a Dhahabu Land Limited ni gutungatira aigithia aitu wega. Yes, ni turiganaga muno ni aruti awira makariganwo ni matungatite aigithia aitu wega muno na ndio aigithia aitu matinge complain na wa keri ni gucokeria Royal Media ngatho ni gukorwo magito host o mweri handu haha na tugatuma airori ainoro kiroko magakorwo makeigithia thini wa magakorwo makireherwo uhoro wa kuigithia thini wa migunda na undu urangenirie muno thini wa mwaka wa 2024 andu ni marerutire na njira nene muno kuigithia thini wa migunda. Asante. Yes. Egi muno na nikacokia ngatho tondu hakinya ni kuigithia ni tuigithagia na inyuĩ na tukaigithia kundu kwega. Thank you. Ndire ndaigua ciro no muthitangĩirwo guku ni kuga mwe kambuni iri na wĩigĩrĩrĩki na ni mugitunorete ona ithuĩ tugakemenya nginya mitaratara ya ukigura migunda tukamenya maundu mothe megie broti. Asante sana. Ngacokia ngatho na nie handu-inĩ ha mwĩroreri wakwa kuri Dhahabu Land Limited. Terry Maina uri okuo? Good morning. Good morning, how are you? Very well, happy new year. Happy new year. Nedake na ukuona already. Nego. Mwaka wa 2025. Karibu sana. Asante sana. Kwa nyune Terry? Witu ni Nyahururu. Nyandarua County. Kundu witagwo Riverside. Kwa my home place. Na jiaretu ni aciari eri. Umwetagwo Mr. Peter Maina. Na kesho gietagwo Helen Nyagothi Maina. With siblings. Na othe. Ni unito do turanĩrio na tukaheo success. Riu ri ni murarire thigũkũ wega kana we uraikarire guku kana urari kundu kungi kana thigũkũ turarire handu hangi hega twari na special appreciation also to my husband Mr. Laban Dirango nitondo at least he made my holiday ikoro ejega na also the Dhahabu Land Limited to part of my holiday yari wira ini Dhahabu Land Limited and also my family. Good. Mwaka uyu muratwendera atia 2025 igutwarithitie atia so far na wina meciria mariko wita Terry Maina na murita Dhahabu Land Limited? 2025 ni ambiriirie wega and one special appreciation hari urugamiriri munene wa Dhahabu Land Limited ni ukome na kioneki kinene na magatuhe venture njega ya uko tuki achieve kiria makoretwo magitanya na magatuhe ngoro ya kumenya ati everything is possible. So mwaka wa 2025 ntwambiririe na success so far so good na ni mwaka turauga ati ni mwaka wa recharge ni mwaka wa kuheo hinya mweru nigetha tuhote gwika maundu meru ni hari maundu twambiririe in the past na ringi mangĩtukiriganirwo nimo
nĩ harĩ maũndũ tũngĩkorwo tũkĩenda ku achieve in the future na macio mothe tũngĩhota au tũngĩkorwo twĩna hinya mwerũ. Ũguo twambĩrĩirie mwaka wa 2025 twĩna hinya mwerũ biũ na twakwambĩrĩirie mwaka wa 2025 na hinya twambĩrĩirie nginya na results tondũ ndĩ haha nyambe ndĩmwĩre mwaka ũyũ wa 2025 tũkĩambĩrĩria twambĩrĩirie twĩna a very good successful platform tondũ last year twarĩ haha Kamau na tukĩra andũ ũhoro wa mĩgũnda ya mwena wa Zuri, that is acres mwena wa Malindi na tukira andũ ũhoro wa plots mwena wa Malindi ndoka kumera haho arĩa twerire ũhoro wa Green City Phase 9 plots twamwendagĩria 70,000 arĩa magũrire mweri wa November na December. Mwaka ũyũ wa January twambĩrĩria at a very high note ni tondũ twĩna title deeds ciao ci ready wabici-inĩ nĩo macereirwo kũrogota. Thegi wabici cianyu ciĩko tere? Wabici citũ ciĩ Ruiru, Greek Towers, ũng'ethanĩire na Ruiru Mabati, kana Rally Market, Greek Towers 4th floor, na twĩna wabici mwena wa Thika, ũng'ethanĩire na Safaricom Shop, next to Jordan College, building ĩtagwo Elika Plaza, kũu tũkorwo twĩ 1st floor, twĩna wabici digital, no ũhũthĩre social media platforms citũ, at the Habuland Limited Facebook, TikTok, YouTube, and all social media platforms na bado twina namba ya thimu ũngĩhũthĩra ũtũkinyire through WhatsApp kana SMS that is 07 kana ũtũhũrĩra thimu 0707 177 177 0707 177 177 kana 0718 700 900 0718 700 900. Good, thank you muno. Itanacoka kũrĩ Kamau Terry Maina ta njĩra atĩrĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire rĩ rĩngĩ he mũndũ ũrarĩ na guoya wa kũigithia kana ararĩ na mathangania karigũ rĩu nĩ mũgũnda ngũgũra kana nĩ biacara ngwambĩrĩria ndikano racemani na andũ a mũthemba ũcio na wĩraga atĩ ũngĩona mũndũ ena guoya ũngĩona mũndũ nĩ araremwo gũtua itua rĩa kũgũra mũgũnda na the Habuland Limited mũmũtaraga atĩ mũndũ ũraremwo nĩ gũtua itua? First ni nyendaga kwamba gukwira make a sober decision na ino sober decision gukwira make ni tondu wa advantages iria ci hari kugura mugunda ni ukoragwo wina advantages nyingi muno na to kugura mugunda na kambuni ina wigirereki na kugura mugunda handu hega handu hauko hena return hari ciringi yaku na handu gakenera in the future na tugaga Kamau ukuru uriaga withi na withi waku ndurande gukwira ni umuthi uyu ona ukorwo wina miaka 70 umuthi ucio niguo withi waku umuthi tondu rucio ruri ho no nginya rukaririra umuthi so ni ngwiraga ati migunda ni investment njega muno ni tondu wamba wigithia migunda-ini ri ni investment area itakana lose value ungigura ngari ri ngari by the time roma ya dini ni guko ithukitie value yayo na ti kumaanisha ngari ti njega no ungiko wina ngari guthura kati ya ngari na mugunda ri ni ndiramenya wina mafata maingi muno ma ngari no ungi take option area igutuma uko ugicokia ciringi yaku ri mugunda ni mwegega. Number 2 ni gukwira ni investment area iguko very secure ni tondu wake title deed yaku gutiri hindi gatunyanu ungiko uguthie through a due procedure kore uko maanisha niweka due diligence from the word go ginya daika ya mwisho wa document area legit ni kuga ati document ino yaku gutiri hindi ugatunyu. Number 3 waiga mbeca muhuko citi guko ci secure no riria ci guko ci title deed ni ri ni uko we secure guti mundu ungitunyana nawe farafara. Number 4 no mihũthĩre ta security, that is no hũthĩre security kwa alone no hũthĩre security renda ku bail out mundu ni tukoretwa andu mena mashira magoti-ini thibitari na maundu ta macio mangi title deed yaku ni uteithia na the beauty about the Habuland Limited tutikwendagiria o migunda tukwendagiria migunda in a value addition kundu twikirite electric fence kundu tuthondekete farafara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwega at the moment waigithio muthi rucio ciringi yaku ndigakorwo ciringi imwe igakorwo makiria makiria igakorwo yongererekete thengio muno na the beauty about the hub the beauty ege no arekio the beauty ege ya the Habuland Limited ni ati tugitiri mwaka ucio ungi ni mwatuheaga ndeto muno cia sherehekea na the hub Kamau MD wa the Habuland Limited tunaendelea kusherehekea na the hub ama tulimaliza kabisa no turathi na bina gusherekea na the Habuland Limited na udore wa gikeno muno ni atiriri ati December mweri 3 tutwa na the hub investors day kure mwana wa Ruiru Sport Club kwina mundu ainuke na fielder yake aya gari ya toina gari 3 tukiambia nikuo guku
ayo nä ngari kä ingä ra gå kå nä guo kwä na Dhahabu Investors Day kå rä mwena wa Ruiru nona nä ndrå tå reka hau kanyamå gagä thiå rå ka hau å guo na nä kwagä na må hotani wehotanä ire wä tagwo Paulo Njero nona mena mwendo wake nona makä hagana itanja gä keno kä hana ona matiä kagia nona nginya må thuri nä oire moko igå nona nä twamå nengera cabi ya ngari yake ä retwo nä kä rä a cerekea nona å cio nä amä rurumia ici ti story za Java ta Java nä å ndå wä ho na nä reality na twendaga gå tuga andå na customer aitu na tukina njira tungika gutuga customer aitu ri ni tumuhe kamweke na fair ground wekirio kuigithia so long as ni above 10,000 wagura mugunda gwa Dhahabu Land Limited kana title deed ya kuroya kana mugunda mweru uroya kana mugunda mweru uragura kana balance yaku urakiria wa any 10,000 ura invest in Dhahabu Land Limited ni rakuhe chance ya kuingira thini wa draw ya sherekea na dhahabu na irathira mweri wa turahe ngari ya mucio turahe na mweri wa 2 na niyo pro box turahe na mweri wa 2 ngari ya mbere tuhenia mweri wa 10 mweri wa 11 yari demi December turahe na fielder leo February niguo tugakorwo tukiheana ngari ya ngari ya mwiso na niguo tugakorwo tukihinga draw ya mwiso draw ya mwiso haya taturikane no wa mundu ringi wa igwa ndeto ciritari ya mbere kana mundu wariganeirwo uhoro cio wothe wacerekea na dhahabu nginya mundu akinya draw yo ya mwiso kurathia atia no ni njira huthu muno tuna migunda mingi twinayo tuna migunda kure mwena wa Malindi tuna mugunda kure mwena wa Nyanyuki tuna mugunda oku mwena wa Malindi wa eka kure mwena wa Matu na Naikuru tutigetie broti nini muno na niguo ingire thini wa draw no ri urabatara okuhura namba ya thimu 0707 177 177 no warike kura thimu yo ri uga ndenda kugura broti kwa Dhahabu Land Limited ndenda kugura broti kura mwena wa Malindi na broti ya 50 by 100 turamende na bei ya raithi muno o ciringi 70,000 peke yake wagura cash wagura cash na 70 peke yake ri ukaingira thini wa draw ya sherekea na dhahabu no kuheo point mugwanja to o point o giri komiri ne point yemwe na draw na o giri ne point ke ne giri komiri ne point no point yemwe kogwa wagura wagithia giri 70 ici ne point mugwanja na draw ya mwisho ri tugakorwo tukimika mweri wa 2 na niko kuhotithia ukiingira thini wa draw ya sherekea na dhahabu na no wihutanire mugunda no wihutanire ngari kana ukugia value igiri ugwire wihutanire ngari na wakeri ni kugia mugunda ucio uragura na to ugu no ucoke ugeke title deed yako nego title deed yako undu tumikirega tumituke na campaign ino ri ni gucokeria aigithie aitu ngatho aigithie matwanite nawe miaka mugwanjari mwaka wa 2025 tugo tukikungwira miaka 8 na andu matwanite nawe miaka mugwanjari ti kaundu ka raithi muno ku deliver andu makire mateto didi 15 ri ti undu muhuthu na hanini kuhe andu migunda makage na wikara wao ri ti undu muhuthu na njira njega ya gucokeria aigithie aitu ngatho tuta management tutokoretwo ni chairman tutwendete muno witagwo bwana Joseph Kamau tukiona no wega tucokeria aigithie aitu ngatho na andu cio mararire ucio urarire demio agurite kuna mwana wa mugunda mwana wa Nyanyuki ucio urarire fielder no agurite mwana mugunda kuna mwana wa Nyanyuki riu no kigwire mundu ringo ukukigura kuna mwana wa Malindi kore mwana wa Malindi murendi atia na ne kuhaco tondu Malindi ikire njaria Malindi ni njari mugunda witu ri wi thini wa barabara itagwo Malindi Saragate bypass mugunda witu uhutitie barabara yo ya arami na undu ki wa gikeno ni atiriri mugunda witu uhutitie ki barabara yo ya arami na mugunda witu ri tutinagiti na icunje cia 50 by 100 na 50 by 100 tugakurenda ciringi 70,000 peke yake wagura cash na wagura na installment ri ukende ciringi 100,000 ria 20 gina rimwe igana rimwe ria 50 kurigana haria broti iri mugunda uyu ri ukwirire kiganda kinene gitagwo Solar Global Tech Solar ikuku mwana wa Malindi Solar nene muno yandikite makirima andu 1,000 Odongi wa keri na nikuo guku ureonera na barabara yo niyo ithia kura Savo East National Park kuri atari mahitukagira mathia ku barabara turaga ihitukagira atari
undu ngimweka na Malindi. Malindi niyo county na Kilifi County na especially town ya Malindi ni kugurakura na njira ĩrĩa nene muno thĩinĩ wa Africa ngima. All the investors all the marahoruka kure mwena wa Malindi. Tabirugame guku nikuo murimite indo ici. Guku nikuo icio nĩ mbembe murimite kuu. Icio nĩ mbembe. Kuna kindu gita kuna mbembe, kuna filifili hoho, kuna mboga, kuna karati, kuna itunguru, gutikiru gutamera kure mwena wa Malindi. Atiriri kama kari Virgin Land. Kune Virgin Land. No igwa bururi ure Musa. Mugoda mutereme. Dutereme tos. Ndohutetio ni mundu nekitere radoro ogu. Kune igwa Musa akiro ne Ngai atware ciana cia Israeli Kanani. Eno niyo Kanani muthenya wa umuthi. Na keke kure muigithia. Ndugetigire kuigithia kure mwena wa Malindi. Ura namba ya thimu. Uge ndenda kugura broti ya Malindi. Tabeshokere 50 by 100. Ni ciringi 70,000 peke yake. Peke yake. Ai ni take daiguo. Yes. Na neta thimu ya kiria ya iPhone ni. Yes. Ya akire thimu teno ya maige. Director. Ya director. Yani akuete broti Malindi. Uraikia broti muhuko. 50 by 100 degree 70. Degree 70 peke yake. Unaona namba ya thimu kuhura. Size yo yake tutano kahe namba. Size yo gene riko. Ni acre imwe. 1 acre. 1 acre. Ukane naki. Na ciringi 350 peke yake. 350 peke yake. Wagwa na installment. Tha ya jimikero he. Wagwa na installment. No wagwa cash. Ni ciringi 350 peke yake. 350 cash, 350 ukiriha kahora. Kwa idarika na atia. Kwa hida ria mieri 6 peke. 6 months only. Na undu wako gikania. Ni turonire president ni arari Dubai. Arasainire kiria girimiti. Na EU marenda maraheo mugunda makarima eka 200,000 we cia kurima ndakuririe ate kune gwacenjia Malindi niyo Dubai ya Africa na ti Africa hakuhi thi yothe namba ya thimu ndu tuheo na ihenya 07 itana liganira 0707 177 177 0707 yes 177 177 kana 0718 700 900 yes kana 0718 700 900 mwiroreri namba icio cia thimu isevu thimu-ini yaku na togo save cihothire huraga thimu 0707 177 177 kana 0718 700 900 mete dhahabu 1 nayo dhahabu 2 yes ne kuyo cia huro wetha ici ni ahure tha ici na arenda na undu ngwa kugegania mugundo ucio witu wa guthikure Zuri family farafara yo ni ambetie gwikirwo rami na bridge ni rariki as we speak bridge ni rarikire na farafara ni ambetie gwikirwo rami na farafara yo are mathite kure mona wa Zuri family ni moy farafara ndiari njega thaisi farafara yo ri ni nywe ni tothite kure gatumbukiza ka mutu kauga dineria hare rurimi ruri i farafara ihana uguo etatwire atirere nigetha tuke gwiteri mundu no athie guku Malindi Saragate ungigera njira ya Voi ini ukuingira hare Voi na actually farafara yo nayo no irekirwo rami ukuingira hare Voi kana uingire ha Manyani uturikiri ku Safo East National Park kuna farafara njega muno ku umire Saragate bypass umire Saragate bypass ri uguthie hanini like 10 kilometers you turn on your right you turn on your left wigina farafara uruge bridge waruga bridge uthikura mona wa uthikura Zuri farm yes thegio muno Peter Kamau MD wa Dhahabu Land Limited tuke kuri we Terry Maina afitha wa wadikani Terry rira mugunda wero ni Virgin ni kuga atia ni kuga mugunda ucio ndukoretwo kihuthika ni kuga mugunda ucio ni very fertile kiria ki thiini wa mugunda ucio gitire kiratuika utilized sokera ni kuga kiria ki thiini wa mugunda ucio gitire kiratuika utilized tondu mugunda ucio ni very very fertile yes uguo no uhande kindu o giothe agiko gitunguru urutaga kia 500 grams goko no urute kia 1 kg per onion ucio niguo mugunda Virgin yes sir kiria ki mugunda ucio gitire kireka ate kira utilize kira huthika mugunda ucio karehe umithio kuri muguri nima mugunda Virgin yes tiga Malindi heko ngemuna mugunda Virgin Land twina migunda
mwena wa Nanyuki na nyambe ndimwire uhoro wa Nanyuki. Nanyuki ni kundu kwega muno. It is located mwena wa Central na Nanyuki andu ni mathia tondu wa maundu maingi matiganite. One mathia kuona the second tallest building the second tallest mountain in Africa, that is Mount Kenya. Nanyuki is located along the equator na niyo area urona hari uguo na waigwa equator ni kumaanisha climatic conditions ni very favorable. Nanyuki kwina over 50 species cia nyama cia nyamu uguo ni ukwira ati andu aingi ni maguthie kuu uguo ni kuguciririo ni uhoro wa tourism. Nanyuki ni kundu kwina barabara njega muno na to barabara cia main road ginya access tuguthondekeire migunda kumaanisha kuma mwena wa Nairobi guthie Nanyuki kana kuria kungi tari kuma Nairobi guthie Nanyuki twina barabara ino yathondekirwo nene ya Keno Marua dual carriage izenite gukorwo kwina transport njega muno mwena wa Nanyuki. Twina airport mwena wa Nanyuki na twina reri mwena wa Nanyuki. Ugu maundu macio mothe no mahuthire ni kumaanisha kwina infrastructure njega muno mwena wa Nanyuki. Kwina Batuk, kwina very high end hotels. Ugu ni kumaanisha we no uthie ukaige biashara kuu uguo na ikorwo igika wega kana ikorwo igithrive ni tondu kwina economy njega muno ni tondu maundu maingi ni maratuma gukorwo economy igithondekeka wega muno. Ni tondu wa rera rega na mai ntondo warira rega na mai maria mekuo guo ri ni gukoragwo kwina uremi mwega muno wa irio na no wige nyamu bado no wige mburi no wige ng'ombe na Nanyuki it's located along Laikipia County na ni toy muno nitukorwo tukigia indo ta onions tomatoes kuma ku Laikipia County among other things iria cikora mwena wa Laikipia. Nyambe nyogerere kuri uria director wito akorwo a mention tukoretwo tugisherehekea na dhahabu ni tondu turakugwira miaka 7 by the way that turathie ku head hari mwaka wa kanana in the next 1 month na nigetha twike oguo ri in the spirit of to give back kuri customers aituri migunda yothe turamiedia na offer price oguo I mention Malindi trade na offer price ona guku mwena wa Nanyuki no trade na offer price hado hau kwenderia 50 by 100 plot na thogora wa 350,000 umuthi turakwenderia na ngiri igana rimwe ria 99 199,000 shillings only ni kumaanisha to discounted na over 40% nigetha weta muigithia witu wa Dhahabu Land Limited kana we mwiroreri wa Inoro TV ni ukuga onani ni ndirakungwira Dhahabu magikungwira ni tondu rugendo ruru tutingehota turika neguo tele thegio bese ici ngiri igana ria 99 plot ya 50 by 100 kuria Nanyuki gwa Dhahabu Land Limited ni nginya title Besheshiti hamwe na title deed ni exclusive of the title deed ni kumaanisha ugucoka uke urihe 30,000 shillings cia title deed no ugikono wende kunyitithania plot igiri kana ithatu kana inyari ukokenda kurutirwo title deed imweri ukuriha all the same price ya 30,000 shillings all rimwe na kiria twikaga immediately twa rekanira nawe ntuthondekaga offer letter na agreement ugatwira ni gwenda kuriha mbeca ici gwenda kuriha cash kana gwenda kuriha installment cash ni 199 installment ni 250 na gwenda kurutirwo title imwe kana title ithatu tukarekanira twe very transparent tugatwarana na karugendo nawe ugakena makiria moguo ni ndauga imwe na wa Nanyuki reke ndimerethere wega harere 25 minutes kuma Nanyuki town center ini etagwo Ereri primary Ereri center hakuhe na Ereri primary and secondary hakuhe na shukuru nene muno etagwo Daraja Academy ni an international school na kundu ngigo kwena international school ni kumaanisha kundu kuu ni gukurite hakuhe na Ereri dispensary ugu ni gukwira all social amenities iria ukwenda she along that place ugu ti kundu uguthi wikare mutito-ine ni kundu uguthi benefit aya na ni kundu ni plot imo kana ni nyingi ni undu wa kurwa neighbors I don't get it. Hena ni plot imwe tu murendia kana ni plot nyinga ingi ni undu wa andu aria gukirigania nao kwena ni project ina like 200 plots ona wekoro nyingi ni twendetie and this is not the only phase twendetie Nanyuki actually ino ni the 13th phase twendetie Nanyuki na aria twagurire medeirio phases cia mbere 2021 twamedeirie ngiri igana rimwe thaici ni even 500,000 shillings so wone ukwa ni kundu kura appreciate ndakuriugo nigetha ndigakono kia kimwe ni share nini citigarite to ni kwenda gwicagurira ni ugwicagurira na ugucagura haria hagukenia no ngwenda ngwire muthenya wa umuthi ti ati ni nyingi citigarite uguo oko ni ukwenda ku benefit tuhurire thimu kuhitukira 0707
177 177 0707 177 177 kana 0718 700 900 nigetha turikanire kuri kugura ngerekejoke hariwe kama utondo wa Monica haria kare Bangi South ni gitonga kenene na investor munene kou ena ma industries andikete andu aria aroria kana kwetia twahitia ate ikemwe ni 350 ikemwe ni 350 wagura na installment no agura na cash ni ciringi 300 peke yake no ndure mweka ni atirire kuna handu itanahota gutariria wega agreement ino president arandikani na bururi wa AU kure Dubai ri irari agreement ya guteithia kuhotithia andu acio moke marime nigo mahota ku export irio kuma Kenya sigatura kuno kiri mwana wa Dubai na undu last ndari haha na ngira atiriri kwina investor urokire urakona makirima eka ngiri 40 still adwayari they are going to develop even a city a hospital university na thukuru ciothe na macoke make kindu kitagwo affordable housing kogo ti kundu ati urathi o kuigithia tu peke yake ati o rimaga tu peke yake ni kundu uramenya atiriri ati ndagura brot kundu gukuri na ndagura eka kundu gukuri ona even a near future igikinya handu giega bata ka besari no hote ko dispose mugunda uyu ndaguria ciringi 350 na no hote ko dispose na ciringi milioni 1 milioni 2 milioni 3 na kenjire muigithia otakiwo kimoteria augire haha withi waku ri ni thaici na undure mwega ungika thaici wita mwirori wa kiroko kia inoro kiroko kia muthenya wa muthi ni atiriri ndukaire kiu kinini we nakio oya ikinya ukirikana kiuga atiriri adore fore pasima then wife first king the thing is first king and second king ri maugire atiriri tuikara haha ri no tugukua no tungithi kuria ri tuna option imwe either maturage kana matusafe na keke kwire we mwirori muthenya wa muthi ndugetigire oya ikinya waikara utakugura mugunda kwina ngi maragura mugunda na muthenya mwa mithenya ciana ciaku ni cigakuria atiriri ria ikeme eumaga maridi ciringi 300 wagirio kugura neguo ogwo rucio rwega rwi moko-ini ma Dhahabu Land Limited igithio muthi na Dhahabu Land Limited ni tondu wa rucio rwega ndenda tuge ohoro na tukiuga ohoro Matthew Ndungu no akuria Kiambu journalist arajira geithia Kamau na Terry a Dhahabu Land ni andu ehoke kufio ndana matwarira customers na matire majonora mere makinyire oro hau uyu no wagwataniro yandikia mohoro kuria Kiambu etagwo Matthew Ndungu o mundu ndake mwe na nuthu icio ne ndeka ithatu cia kuga ohoro na ngiko hari ndu wakang'ethia tana muria mu uge hindi yo Terry tukwanjia nawe. Thank you so much. Special appreciation hari customers aria makoretwo makigithia na Dhahabu Land Limited na ndimwire o mundu ena opportunity ya kuigithia na Dhahabu Land Limited twina a new plan tukamite nayo ya kuhakikisha employees othe o kundu mandikitwo no manyitirwo ni employers ao na makoma makigura property na Dhahabu Land Limited. So wewe ta employer, wewe ta murugamiriri wa staff o kundu guothe no uke hamwe na Dhahabu Land Limited nigetha staff aku mathie na mbere gukura ukamekaga installment on behalf of the staff, that is tugakorwo twina check off hamwe na staff nigetha ugakorwo ukimamikira installments nigetha meteithie muturire-ini wao. Number 2 ni kumera gutiri mundu utangi afford property ginya mundu raigwa wina biashara iria nini muno twina installment plans iria shi very flexible na shiko hakikisha wewe ta muigithia kana muthikiria wa Inoro TV umuthi ni ukorwo ugiteithika. Number 3 ni kumwera thegio muno inyu mutwaranite na ithwe na this is just the beginning. A journey of 1,000 miles begins with a single step. No abiriri kinyere kwa muthi wigithia na 10,000, 50,000, 100,000 or more and I believe future yaku nigako secure. Thank you Terry Maina. Kita kama utohigire wabena nini kwamba gucokeria aigithia aitu othe ngatho aria maigithirie aithu kuma mwaka wa 2017 ngina muthenya wa umuthi. Wakeri ni gucokeria aruti aitu othe ngatho a Dhahabu Land Limited matongoretio ni Terry na Njenga na aria angi mekure mwana wa office ni gukorwo magitungatira aigithia aitu wega miaka tukoretwo nao makiria ma miaka 7 na undu ungi ni kwamba gucokeria aigithia a diaspora andu ingi aria makoragwo diaspora ri ni makona guoya muno makeigithia thiini wa makeigithia guku magicoka kuigithia guku Kenya na ithu tuta Dhahabu Land Limited ri systems itu ni ko notifyaga atu watuma mundu aigithie guku gwatha utumere relative yaku
kana utume mundu wothe ungituma mbeca cia kinya thiini wa Dhahabu Land Limited ri muigithie we muigithie wi kure diaspora ri no ngi tungi ku notify mbeca ciaku ni cia kinya ungituhe kindu gitagwo correct information gundu getigire kuigithia we US we Qatar we Dubai we Australia turi othe tumenyaga tuda kugitira makeri andu acio me diaspora tuka make sure ni menyitira kire magurite na ngina twabatara kumatumira title deed ciao turamatumira ngina ta rucio kuna disperse ya title deed makeri ma title deed 200 tugatuma from different state kure mwana wa America, Australia, Canada, California, Texas, Dallas kuguo ntwako tugituma title deed makeri ma title deed makeri ma 200 ko wendo getigire kuigithia we hari ori netu kudelita title deed ngina hari ori. Asante. Thank you muno. 0707 177 177 kana 0718 700 900 ni namba ya thimu ya Dhahabu Land Limited. Thank you muno Peter Kamau. Thank you muno Tere Maina akuma kwa kabuni ya Dhahabu Land Limited. Ni tondu wa gwitonora gutuhigia na gutwira indo njega kuria cire kuria mwena wa Nanyuki odo mwena wa Malindi na gugitumiria uhoro-ini wigi sherekia na dhahabu ati ugia ngari no gia mugunda. Thank you muno ngimucokeria ngatho cia mwanya ngicokereria mwiroreri tu ukorwo twina Mheshimiwa Grace City MC wa Kanyanyaini tukirora ukoria wa matura no ni kwenda ndimuhure mbica mutanathie ni undu wa dhahabu teri thoga na hau thutha mwe kapicha kega one mwe kapicha na macho tatu ndemekire muthenya ndahurire mbica andu a Dhahabu Land Limited mogo bakarai eno ne andu a dhahabu we thank muno eno ne ngumekira riri status thank you very much and twakena muno and twacokia ngatho na inoro iture. Amen. Yes.